Nĩ wega mwĩroreri witũ wa CTV, twĩ haha nĩgetha tũhote gũkũhe mwĩhoko na ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. For the last weekend na last Tuesday na nĩ twagĩire na ihinda rĩega na gĩbindi gitũ tũkĩĩtaga kũrĩ na mwĩhoko. Tũkĩenda gũkũhe we mwĩhoko, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ngoro yaku ĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgĩe na ũhoro wa gweterera Ngai na kũmenya atĩ rũciũ rwaku, ũmũthĩ no kũhane ta gwĩ gũtuku, no rũciũ rwaku nĩ rũkwagĩra thĩinĩ wa Mwathani. Kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo Beatrice, welcome. Ya nĩ Beatrice Wambui nĩ gũkũ nĩ ũndũ witũ nawe na Jesu nĩ egũmũrathima. Beatrice, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, nĩ ndĩragoca Ngai ona nĩ tondũ wa kũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo kũndũ gũkũ. Ĩĩ kuma twĩrĩganĩte Ngai nĩ akoretwo andorete na ritho rĩa tha. Amen. Na nĩkĩo hotire gũka. Amen. That's good. Rĩu tũtiagĩkena nĩ gũkũ gũkorwo nĩ wakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ, thengiũ. Na ndũnacererwo. Na woka ngwate ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũno mũno. Tondũ twerire arori aitũ tũrĩanjagia thaa 8:30 na ngwĩhoka ihinda rĩu riuma rĩega nawe. So welcome nĩgetha ũhote gũtũtwarithia na mbere no twĩre ũrĩa Ngai endete na gwĩka. Twatigĩte ngĩhe viewers aitũ harĩa twarĩ, twaririe ũhoro wa gũkorwo gũkũra gwaku na maũndũ wagerire na changamoto nyingĩ na nĩ watũkinyirie handũ warĩ college-inĩ. Na ũgĩtwĩra he ha college athuri a kanitha nĩ monganĩte kana magĩrĩire gũkorwo makiuga atĩ nĩ megũgũtwara cukuru no ona ũndũ ũcio ndwasucceedire. Ũkĩ drop ũgĩthiĩ nginya kwandĩkwo Agrovet. Harĩ Agrovet? Yeah, na harĩa mũciari nĩ okaga akaiyũraga indo hau. Rĩu koguo rĩ, kũrĩ ona gatina Ngai agũtwarĩte. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, kumania na hau rĩ, tondũ nĩ wakiumire na kũu na ũgĩthiĩ hihi handũ hangĩ rĩ, nĩngĩenda ũgĩe na ũhoro wa kwĩra mwĩroreri witũ ũrĩa gwathire na ũrĩa kwahanĩkire na kana nĩ wonire njĩra, nĩ kwagĩire njĩra gacagaca-inĩ ya regardless ya ũrĩa warĩ na moritũ rĩ, Ngai atemire njĩra ĩrĩkũ? Atuerethere karibu sana. Oh, thengiũ mũno mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo our host auga nĩ twakũnyita ũgeni hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩtie. Na nĩ ndĩraririkana ngiuga atĩ niĩ athuri a Mũrang'a, aya, nĩ Ngai mwega. Rĩu rĩ, athuri nĩ maruta mbeca na nĩ makanitha arabu rĩu ũmenye ndĩ mwarimũ wa Sunday, ndĩ secretary wa youth. Rĩu andũ acio nĩ manyendete na wendo warĩ mũnene, koguo ona gathoko kau karĩ o gathoko kega we. Rĩu mbeca ciarutwo rĩ, mũciari wakwa mwega nyendete nginya ũmũthĩ na Ngai atũrie baba, ambirie gũkombithia mbeca. Gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ thukuru gũtirĩ mbeca. Rĩu ona iria ciarĩ kuo rĩ, tondũ aingĩ nĩ maregire gũcokia rĩ, rĩu thukuru ĩyo ndĩathirire. Yaga gũthira rĩ, rĩu ngiuga nĩ atĩa wega, reke rĩu ngĩona wĩra handũ Agrovet-inĩ ndĩcirĩtie rĩu atĩ rĩu nĩ ngũhota gũcokanĩrĩria mbeca icio thiĩ ndĩkie. Ngĩkorwo nacio nĩcio aragĩra fertilizer na irio cia ng'ombe. Nĩcio rĩu arahũthĩra nĩgetha ahũthie mũtũrĩre. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai, Ngai mũmenyereri wa Isiraeli ũrĩa ũtacũngaga ũtukũ kana mũthenya ndahĩtagwo nĩ toro, arĩ we Ngai. Ngai nĩ atwaranaga na mũndũ. Na waigua mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Ona kũngĩgĩa mbaa, ndĩhĩaga nĩ mbaa. Nĩ Ngai ũmĩrĩithagĩria we mwene. Ingĩcoka na hau thutha rĩ, kwĩ hĩndĩ my sister third born athomagĩra Kahuhia Girls. Mũthenya ũmwe rĩ, kwarĩ na annual general meeting, tũgĩthiĩ mũcemanio. Twathiĩ mũcemanio, rĩu twathiĩte ithuothe na mami na cũcũ, twathiĩte rĩu twagĩthiĩ mũcemanio. Rĩu nĩwona mũcemanio wathira andũ marĩe, thukuru nĩ ĩrugĩire aciari. Rĩrĩa twathire DH rĩ, niĩ ndarĩ na he maratathi ndakuĩte, my sister anete maratathi, rĩu Ngĩmakua, arabu ndarĩ ndamaikĩte haha na ngĩthiĩ ngĩoya soda ta inya. Wanyitĩte soda ona maratathi nyitĩte ũũ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũgega ndagegire kana ndiũĩ nĩ atĩa gwathire, no twacemanirie na mũndũ tũkĩringana ku. Rĩu kĩrĩa kĩagũire nĩ maratathi. Nĩ maratathi mau ũkuĩte. Rĩu yambindire njige soda iria thĩ, nake mwanake ũyũ rĩ akĩnjoera maratathi. Akĩnjĩra sorry itathiraga, na ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. Nĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga rĩu. Rĩu no ũkĩgũthe mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo ngũtinie rĩ, DH ndũnatwĩra nĩkĩ rĩu he mũndũ DH ũtana- gũthiĩ dining hall. Oh, good. Kũrĩa ciana irĩagĩra. Nĩ wega nĩgetha mwĩroreri witũ ahote kũerewa. Good. Rĩu rĩ, rĩrĩa twarĩkirie rũgano rũu, kwarĩ Saturday, na ithuĩ nĩ twarĩ na friend ĩngĩ yakwa ĩtagwo Mũthoni. Nĩ twathiaga youth na nĩ twathiaga bado kũrora ciana cia Sunday school. Rĩu koguo nĩ yambindire ithuĩ rĩu tũtige arĩa niĩ ndamatwarĩra soda rĩ, ithuĩ twaimire na mũrata wakwa tondũ atumaga nguo o hau Kahuhia shopping center. Rĩu ithuĩ nĩgetha tũthiĩ kanitha. Twathiĩ rĩ, mwanake ũrĩa na mũrata wake rĩ, marĩ mbere itũ. Rĩrĩa twakinyire twaima thukuru thĩinĩ twakinya hau nja rĩ, twamakora hau rĩ, ũyũ rĩu ũkũngũtha rĩ, Ũũ kũringire kuo. Ũũ ningire rĩ, agĩtwĩra excuse me. Rĩu ithuĩ tuona the no nonsense young girls. Tũgĩtua CCC atusikii. Rĩu ambindire agĩtũkinyĩra, agĩtwĩra nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, o tũkĩrũgama. Rĩu rĩ, rĩu niĩ nĩ ndamũririkana atĩrĩrĩ, nĩ tũringanire. Agĩtwĩra I'm Charles, rĩu atiga mũrata wake o kũu, and my friend is Brian. Ma sawa sawa. Oya matharau, sawa sawa. Agĩtwĩra atĩ ningeomba tu niwajue. Ngĩmwĩra I'm Beatrice, she is Elizabeth. Rĩu akĩoneka ta ena mĩario mĩingĩ we. Rĩu Mũthoni arakara tondũ rĩu rĩ, nĩ tũrathiĩ gwĩna kũrĩa tũrathiĩ na tũrathiĩ Na na nĩ mathaa mũrakerwo tondũ mathaa. Ciana cia Sunday waciĩra ũkai thaa cigana ũna ciũkaga thaa icio. Makoragwo me punctual. Tũkĩarangia o kaũndũ tũkĩarangia tu atĩrĩrĩ, o gũkũ nĩkuo kwanyu, ĩĩ gũkũ nĩkuo gwitũ. Ona niĩ tumĩte Nairobi ngũrehete mũrata wakwa one sister yao mũnini, o nĩ sawa. Na ithuĩ tũgũkĩte kuona my sister, nĩ sawa sawa. Agĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, will you mind if I give you my phone number? Ma phone number? Ona ndambia kũmwĩra ũikaraga kũ? Nairobi njũĩ ũikaraga mĩkora, ndiũĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ. Agĩtũrutĩra gakandi, agĩtũnenge rĩu Mũthoni, ah, gaka no ta tũrĩa tũngĩ ũngĩthiĩ ũte. Na niĩ ndiatindanĩire, in fact ona ndagaikirie kwa Mũthoni nguo-inĩ iria atumaga na rũgano rũu rũgĩthira na tũgĩikara na ndiririkane. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩguo rĩu ndathiĩ ndandĩkwo Agrovet, hĩndĩ ĩyo ndĩ Agrovet-inĩ rĩ, niĩ ndaiguire mũndũ anjĩta, rĩu nĩwamenya rĩu kwara kariũa rĩu wĩ hau nja na gathituru ũngĩgĩa kariũa wetereire custom. Ngĩigua mũndũ anjĩta gĩcicio-inĩ, Beatrice, ha? Ngĩũria mũndũ wĩ ngari-inĩ ma angĩnjĩta agĩthiĩ kũ? Niĩ anjĩtiranire, rĩu ngĩona ngari yarũgama ka distance, mwanake ũrĩa akiuma. Ngĩririkana atĩrĩrĩ, o we nĩwe wangũthĩte, sawa sawa. Agĩũka. Na ngũtinie hanini, ka wamwĩrĩire harĩa ũkoragwo kana we nĩ gũceraceraga? Ngwĩciria nĩ ũrĩa ũhũgũraga maitho ũkona mũndũ ũĩ. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwona kwarĩte na ona ndiathiĩte maũndũ process ĩyo yothe ya gũthiĩ college na kĩ agĩkua. Rĩu koguo ndakoretwo ndoima form four na my sister e cukuru, rĩu twathiĩ, rĩu anyona handũ njikarĩte handũ nja na stage, in fact bara ĩrĩ o hau. Rĩu koguo mũndũ wĩ wĩ ngari-inĩ nĩ Nĩarona arona mũndũ arahĩtũka na akona rĩu he ciarĩ mũndũ nja. gĩcicio-inĩ akĩnyona. Akĩona akiuma. face oĩ. Ĩĩ, auma oka rĩ, rĩu nĩ ndamũririkanire, no in fact ona okorwo ndiamũririkanaga na njĩra njega, ndamũririkanaga na ũrĩa angũthĩte rĩrĩa okire Tondũ rĩ. nĩakũringire mũndũ ũndũ wa Aca rĩu waikaraga ũcio ona nĩ rĩu ũkaigua. ndakwadimiti nĩ ndahĩtĩtie nĩ kũgega, tondũ rĩu nĩ ũrĩa wĩhũgũraga na thutha ũgĩkora mũkagũthana na mũndũ ku arabu kwarĩ na andũ aingĩ. Agĩũka akĩnjũria kana no ndĩmũririkane, ngĩmwĩra ndona ta ngũĩ. Akĩnjĩra ona ta ũnjũĩ. Akĩndirikania rĩu harĩa ũrĩa twacemanĩtie ũguo, o ngĩmwĩra o nĩwe, nĩ sawa sawa. Ndarĩ kũririkana. Akĩnjĩra kwarĩ Saturday, akĩnjĩra moimĩte keca. Kũndũ gwĩtagwo Mũgoigi, kwarĩ mũthuri mũrata wake ũhunja wahunjagia Nairobi, na anga no ahunjagia nginya thaa ici, wĩtagwo Bishop Peter. Rĩu nĩ arĩ mũratawe, rĩu nĩ mathiaga keca kwao Friday, makarara keca, rĩu Saturday ti gũgĩcokereria. Ngĩmwĩra, oo, rĩu ngĩona o koguo nĩ wendete Ngai. Ngĩmwĩra gwakwa mũhonoku. Akĩnjĩra nĩ mũhonoku, tũkĩarangia tũkĩarangia, akĩnjĩra nĩ ndakũheire namba, ngĩmwĩra na nĩ yorire. No nĩ twaikaraga mũthoni akanjũria atĩrĩrĩ, namba ĩrĩa ĩku rĩu korwo nĩ ta rĩu tũngĩraina no ĩ namba ya ũguo na ĩkĩũra tondũ ndiarĩ na bata, akĩrahe rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thimũ, hĩndĩ ĩyo thimũ ciakoragwo ĩmwe itũra, gũtiarĩ thimũ. Rĩu Charles agĩtuĩka mũrata wakwa rĩu from, ona ndingĩtarĩria atuĩkire mũrata wakwa atĩa. Tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, Angĩkorwo nĩ mũrata wa hakuhĩ biũ, angĩkorwo rĩu nĩ mũrata, at least rĩ, nĩ egũthiĩ Nairobi kitambo mweri ũthire rĩ, agoka. Niĩ nani ngathiĩ mbuthi-inĩ rĩu. Oh, Ndamba rĩu ndinathiĩ raũndi ĩno. Ĩĩ, nĩ ũkũmĩiga wega. Akanja atĩrĩrĩ, wa furaci nĩ ngũmenya nĩwe. Kamwĩra na mbuthi ĩ nĩ ndĩmenya ona kana ona mboyo. Rĩu mũthuri ũrĩa wanyandĩkĩte tondũ yanyitanĩte Agrovet na hoteli rĩ, na harĩ na mũrango wa na thĩinĩ, nĩ ndamwĩra atĩ ahe thimũ ngaburaca. Sarĩria akahũra. Ĩĩ, rĩu tũgĩkorwo nĩ tũra communicate, nĩ tũraria, nĩ tũraria, nĩ tũraria, na in fact ndaninaga mweri atokĩte kũnyona. Rĩu ngĩona mũrata, despite ya maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera maritũ, ngĩona mũndũ ũrathikĩrĩria. Ũngĩrĩra ngoro yaku. Mũndũ ũrathikĩrĩria, onokorwo nĩ njũĩ andũ a Nairobi hĩndĩ ĩyo marĩ mĩkora, ũtangĩanjũririe ũkora warĩ kĩ, ngũtarĩrie. Na rĩu ngũrie atĩrĩ Beatrice, gwakinya atĩa mũndũ nginya rĩu nĩ wamũ trust? Ona ndiũĩ, reke njuge maũndũ ma Ngai nĩ marĩa tũtangĩmenya, nĩ maũndũ kwĩrehe. Tondũ mũndũ woka mĩeri na mwatuĩka atĩ nĩ mũgũcenjia namba na nĩ mũkwaranĩria, no gwati ndũmũĩ beyond hau, no nĩ wagĩa na mwĩhoko atĩ this is the right man for me to talk to, na ndũmũĩ ona kũrĩ ndũmũĩ wega. Ingiuga atĩrĩrĩ, ona we ũmũthĩ ũyũ ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa mbere, ũcemanie nake rĩa kerĩ, ona atakwĩrĩte we nũ, kũrĩ o percentage ĩrĩa ũmenyaga mũndũ. Arabu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ona atĩrĩrĩ, tiga ũguo akwĩra auma keca rĩ, ũguo mũikara nĩ ona atĩ mũndũ ũyũ Ena nĩ kaũndũ endete kangĩ. Ngai na nĩ etigĩrĩte Ngai. Arabu niĩ bata wakwa warĩ atĩrĩrĩ, ndarigagwo atĩrĩrĩ, nũ ũngĩnyita maũndũ marĩa ngeragĩra, nũ ũngĩnyita ruo rũrĩa. Rĩu ngĩona mũndũ ũrahe matũ agathikĩrĩria, Agagũthikĩrĩria. Ngĩona mũndũ wĩna ciugo cia kũnyũmĩrĩria, ngaiga ũkama kũrĩ andũ matigarĩte thĩ. Tondũ rĩu ndarigagwo ni nani, na rĩmwe ndaigua atĩrĩrĩ, ndienda kwaria na mũthoni, tondũ rĩu mũthoni nĩ oyo o bũi ũrĩa, tondũ rĩu manjĩtaga bũi, oyo Na bũi ũrĩa. No ndangĩhota bũi ũyũ, mũthoni ũyũ ndangĩhota gũgũkua na ndeto, ndangĩhota kũnyita ndeto ĩrĩa ũragerera. Ndanyita rĩu, at least rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, okorwo kwĩ mũndũ Ngai atũmagĩra mũndũ rĩ, nĩ anga ũcio Ngai nĩwe wandũmĩire. Nĩagũtũmĩire Tondũ, Charles. in fact nĩ athikagĩrĩria, no kaigua atĩrĩrĩ, ona na kũu ona ũngĩamicire mũthenya ũmwe kwaga kũmũhũrĩra thimũ, rũciũ wamũhũrĩra nĩ anegenaga, ũima rĩu wagire, ira ũragire ũguo. Alikuwa na anaku encourage ile agakũhe ciugo cia gũkũmĩrĩria, ciugo njega. Ui, ngaigua ta maka nĩ ma na ti itherũ. He mũndũ. No ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngorwo ngĩgerera maya nĩ baba. Nganyarara mũndũ wothe wĩkĩrĩte mũbuto. Nĩ tondũ wa challenges ĩrĩa akũgereirie, thĩna ũrĩa akũgereirie wĩ mũritũ na wĩna maithori maingĩ. Rĩu o tũkĩaria na mĩe tũkĩaria tũkĩaria kwa ihinda, ngĩmũtarĩria karũgano karĩ kanene mũno. Rĩu itoĩ kana nĩ tha njiguagĩra, akĩnjũria atĩrĩ, no wende gũcoka thukuru? Ngĩmwĩra ndikwenda ĩyo. Akĩnjũria ũrenda gwĩka atĩa? Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ gwĩka cosmetology, that is hair dressing na beauty. Akĩnjĩra atĩ nĩ ekũndĩhĩra. Ngĩona nĩ maheni. Ngiuga kaba harambĩ iria njĩkaga rĩ. Ũkĩona No rĩu haha kwĩna ndingĩhota kĩrĩro. Gũthiĩ gwĩka harambĩ rĩngĩ kũu atĩa? Ĩĩ, ndũkũhota tondũ nĩ ũkũrigwo wa gũcoka atĩa na nĩ gwathire ũrĩa gwathire. Ndameria ndarĩkirie tondũ ndiendire gũtarĩria karũgano gaka atĩ Koguo na aya baba ahunjia a kanitha ekire. Matiamenyire ũrĩa gwathire. Matiamenyire kana Moĩ nĩ ndarĩkirie warĩkirie. ĩĩ, moĩ nĩ ndarĩkirie. Rĩu ndiendire, ndiendaga kũrutania. Ngoro yaku nĩyo Baba yakuĩte maũndũ. Nĩndamũiguagĩra tha. Arabu maũndũ maya ũramakua wĩ we wĩ wika, ndũrĩ mũndũ wa gũcea nake, nginya ngĩgĩa na ulcers. Mũrata wakwa agĩtuĩka mũrata, tũgĩthiĩ nake Thika, ngĩetha cukuru, no ndingĩakĩrire Thika tondũ njũĩ nĩ Nairobi kwao, na Nairobi nĩ kwa mĩkora. Tũgĩetha cukuru, ngĩona cukuru Thika. Rĩu nĩokaga weekend nyingĩ kũndora, ma ndakenaga ma, yani niĩ ũnini-inĩ wakwa ndia experience ire wendo wa baba. Aca. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio rĩu okire, ĩĩ, na rĩu ndakĩigua tarĩ ndĩ kana kanini, rĩu ndĩiguaga ma mũndũ ũkwendete, yani ngakena. Ndũngĩahotire kũ withdraw ndeto ya mwanake ũcio tondũ nĩwona handũ ha ũngĩrĩra. Singethubutu ona wangĩokire, ndingĩ, I was not ready. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrahonire, meciria marahona, na ũragĩa, nĩ ũragĩire ũhoro wa kũgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ ũtararĩ naguo. Yeah. Ũrata ũcio ũgĩũka ũkũrĩte, ũgĩũka ũkũrĩte nginya Charles agĩtuĩka nĩwe ũgũtuĩka mũthuri wa Mbũi. Aiya, Ngai akũhe mũthuri ona itherũ. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaikarĩte rĩu gwitũ rĩu makĩ, in fact ũhiki wakwa wekirwo on the 1st of April. Nginya mũhunjia anjĩrire ngetĩkia nĩ ũhiki wa ma tondũ kwarĩ Fools Day. Wona ndona biũ nĩ ũreka ũhiki. Ndona biũ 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 mũhiki nĩ oka na mũhikanie gũkũ, nĩ ngetĩkia kwĩna ũhiki. Na rĩu rĩ, haha tũgĩcoka thutha rĩ, college nĩ agũtwara, Charles ũyũ nĩ agũtwara college? Na ndathoma na ndarĩkia. Na wathoma na warĩkia na wona Ngai. Ĩ mũno mũnene. Rĩu tũcoke atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, rita rĩu after gũtwarwo college na warĩkia rĩ, bado rĩ, he ihinda waikara kwanyu kana no gũka ũhikĩte? Ndiaikarire gwitũ tondũ bado nĩ ndamicaga kwehera gwitũ, tondũ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Charles nĩ okire kũndora ndĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ, nĩ angũrĩire thimũ yarĩ nene mũno na yarĩ na ĩriũ ndaihu mũno. Thimũ ĩngĩarĩhirio mũrigo ngari-inĩ ĩrĩa ĩnene. Rĩu nĩ twa communicate-aga na mũthenya ũcio rĩu anjĩra nĩ egũka gwitũ, ndarigwo egũka atĩa, ikabidi nizime hiyo simu. Oh God. Tondũ rĩu ndũkũmũiguĩra ogetĩte aitwo. Nairobi. Agũka gũtarĩria ũka kũ na kwĩũ. Rĩu agerire he mũrata ũrĩa wakwa. Mũthoni. Mokire na Mũthoni, makinya ha neighbor itũ ĩtagwo nyina wa Mboga, Mũthoni amwĩrire nĩ kũrĩa. Mũthoni agĩcoka. Ndekũingĩra. Onwo nĩwe wamũrehe na ndakwĩra rĩrĩa okire, wĩtĩkie gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mũkĩhoreria na agĩũka. Niĩ ndamũigua nja makĩaria na baba atĩ niĩ ndĩ mũrata wa Mbũi, ndoka kũmuona, nderwo ndaraigua wega na we wĩũ. Baba nĩ oragia mũndũ ũndũ ang'athĩtie ũndũ nginya ũngĩmaka wage anja. Na we wĩũ, akamba akoya mũramba agatinangĩria ng'ombe kamũiria ũcokie, na ũgacokia agatua ndaranyita, agatarĩria ma ngamũiguĩra. Rĩu ndĩiguaga niĩ no nyume rĩu kwanja, no ndienda kuma. Aya, agĩtarĩria, akĩrwo baba, magĩikara rĩu hau na baba makĩambia kwaria cia ng'ombe na mbũri. Rĩu ngĩona o no mũracikana. Mami nĩwe wokire akĩnjĩra atĩ, "Wambui, hena mũndũ ũrakũria." Ngĩkora Sarũthi akĩnyua cai. Yes. Rĩu wona ũguo nĩ waiguire ta wacokwo nĩ thayũ wamuona? Gũkena nĩ kwao, no nĩ harĩa rĩu ũtangĩonania nĩ wakena, tondũ rĩu waya gũteng'ũrwo o ũgĩkenaga we, tondũ niĩ matiranyita gĩkeno gĩakwa. Na akĩrĩkia na ngĩmumagaria, tũkĩaria mũno, tũkĩaria mũno. Rĩu ona agĩũka akĩra baba atĩrĩrĩ, atĩ ona ngũkĩte kũhoera Wambui rũtha akandwara ũhiki Saturday. Mũria Nairobi. Ah, nĩkĩo njugaga Nairobi. Na rĩu rĩ, after kũhoerwo rũtha rĩ, mũciari ũyũ nĩ egwĩtĩkĩra? Baba nĩ etĩkĩrire, tondũ amwĩrire atĩ ũngĩona mũndũ ũroka mũciĩ nginya mũciĩ rĩ, nĩ mũndũ wĩ mwega. Na ndakwĩra ndarigirwo kana no baba wanjia, tondũ ndaroraga akiuga atĩrĩrĩ, na nĩwona haha wamũruta. Ũkamũnjokeria o haha. Ngoria ha gũkorwo na bata nani anga kana nĩ no guoya ũrendia. Na tũgĩthiĩ ũhiki Nairobi na ngĩcoka gwitũ na ngiumagaria mũthuri mũrata na agĩkĩinũka kwao. Na ũkĩinũka kwao. Ĩĩ. Gwakinyire atĩa rĩu kĩhiko gĩaku? Rĩu nĩwamenya ũrata ũthiaga ũgĩkũraga mũthenya na mũthenya na mũthenya. Nĩguo. Na rĩu ona ũgakinya handũ ũkoria atĩrĩrĩ, ũgekora rĩu atĩ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie. In fact, mũndũ ũcio ona propose kũrĩ we ũkaigua ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. I was waiting for this time, I was waiting for this, tondũ ndiũĩ rĩu nũ ũngĩ ingĩgwa moko-inĩ ma ũngĩ ũngĩnielewa tawe. Mũthuri ũcio na hĩndĩ ĩrĩa ndathire Nairobi. Ũhiki ngĩthiĩ taũni ngĩkora ngari cia gwitũ nĩ ciathira, ngiuga nĩ ma nĩ Nairobi ĩrĩa njugaga nĩ ya magaidi. Mũthuri ũcio nĩ rĩu ndathiaga ngĩngĩithaga trust kũrĩ we, nĩ tũmaũndũ twathiaga tũkĩyumagĩria. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ atige akũrugĩra na nĩ gwake na atige nĩ wahinga konji ithatũ, athiĩ agoka rũciũ. Akĩrĩ Rĩu ngiuga ah, ũyũ nĩ brother. mũhonoku, ici nĩ kakara. Ũyũ nĩ mũhonoku, rĩu ona kũngiuma ũ ona kũ, rĩu ndiratiga ũyũ. Ũyũ nĩ wanyitĩra. Fortunately ngĩgĩa mũthuri. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa warĩ wandakaririe, no ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wĩ hali-inĩ ta ĩyo, kana mũndũ ũretha mũthuri, kana mũndũ Ngai ahete mwanake mũrata ũgũka kũhika. Niĩ nĩ ndahoyaga mũthuri, hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga mũthuri, na nĩ ma ndoigaga ndikenda mũthuri ũhana baba. Mũthuri ũcio nĩ agũtwarĩte. Ndoigaga mũthuri ũhana baba mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ tondũ wa ũrĩa anyonetie ruo. No in fact ndandĩkĩte qualities cia mũndũ ũrĩa ingĩenda. Warĩ na list. Na all those quality, Charles had all of them. Koguo Ngai nĩ acokagia mbica ya mũndũ. Charles to be my husband was an answered prayer. Ĩĩ, rĩarĩ ihoya Ngai acokirie. Koguo rĩ, ũngĩra mwĩroreri witũ atĩa niĩ na the way, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo we nĩ wandĩkire list rĩ, na quality iria wandĩkĩte nĩ ciahanĩkire rĩ, koguo ũngĩra mũndũ gũtirĩ ũndũ ũremaga kwĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, na ndũkanegimarĩrie Ngai. Ngai akũĩ makĩria ma ũrĩa wĩũĩ. Mwĩre, ambia Mungu anaweza yote, mwambie. Tondũ niĩ ndarĩ na ruo, ndioĩ wendo wa baba. Niĩ nderaga Ngai akahe mũthuri ũkahana baba kũri, yani ti mĩaka gũkũra, mũndũ ũkanyenda ta rĩrĩ ta mwana ũrĩa endagwo nĩ baba wao. Good. That man was one in a million, and wherever he is, may his soul rest in peace. That man was wow. Atĩ ona korwo Akwendire athiĩte biũ. ũmũthĩ, Charles come. Ndoigaga korwo kũhika nĩ contract, arege kũhikia tũngĩatĩragĩra hĩgi. Hĩgi. Nĩ ũrĩa ndeto ĩgũkinyithĩtie. Arega kũhikia tondũ contract nĩ yathira borithi kana igoti, no nginya ĩngĩacokire. Ĩĩ, tondũ mũthuri ũcio arĩ mũthuri na nuthu. Rĩu rĩ, mahĩtia marĩa meyumĩririe marĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mwĩroreri ũrahoya Ngai akorwo mũthuri, tondũ Ngai nĩ akũheaga rĩ, ũririkane mũthuri ũcio ena andũ ao. Ena nyina, ena ithe, Tondũ no ena nginya o andũ ao. mũndũ, na njũrie Beatrice, aciari a mwanake nĩ kũhonoka matahonokete kana mati ũhoro, tondũ wa rĩrĩ, most ũngĩona ũngĩenda kũmenya mũndũ rĩ, ũmũrora na kũrĩa aumĩte, wanyita, na kana ona ũngĩenda kũmenya character rĩ, nĩ ũrora nginya mũndũ kwao rĩ, ndeto no we mwanake aciari ake kana, I mean Charles, andũ ao rĩ, andũ a Charles rĩ, tondũ Charles nĩ oka e mwanake mwega mũno, nĩ wakena nĩwe na ahonoka, wona mwanake mwega wa gũkenia ena Ngai mũnene, aciari ao nĩ matioine na Ngai ũyũ, kana hihi Charles we nĩwe wetheire Ngai na njĩra ciake? Charles ndaiguaga arĩ mũrebi, warĩ mũru mũno. Charles ũyũ? Ĩĩ, Charles arĩ atĩ mũrebi mũru mũno. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ niĩ ndangĩaheire mũrebi no gũkua ingĩakuire. Rĩu ndakorire Ngai athondekete mũthuri ũcio. Rĩu ngwĩciria aciari a tene ona arĩa rĩu ngwĩciria nĩ a thaa ici, aciari a tene marĩ gũthiĩ kanitha nĩ mũtugo na no nginya ũthiĩ kanitha. Na nĩ wakoraga ona andũ atongoria arĩa mathurĩtwo kanitha mostly ona ti ahonoku, no nĩ tondũ nĩ meiguĩte wega nĩkĩo mathurwo. Rĩu aciari acio marĩ athii a kanitha. No ti kũhonoka. Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũthũku mũno nĩ atĩrĩrĩ, my mother-in-law arĩ mũrebi wa kĩrĩu. Rĩu ũcoke ũnjĩre Arĩ gũgũikara. mũnyuaji. Kulewa chakari. What about the dad? The dad was good, na nginya ũmũthĩ mũthuri ũcio nĩ mwega, Ngai amũtũrie. Na nĩ andetagĩra maita maingĩ ndarumwo. Ĩĩ, nĩ arũaga kũndũ kũu. Mbara mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩ mũtumia ũcio nĩ ahũna anahũrwo mbokora nĩ ũndũ waku. Ĩĩ, tondũ rĩu niĩ ndiũĩ kũruma mũciari, niĩ ndoya ndareretwo atĩrĩrĩ, batiĩ kũhe mũciari gĩtĩo, na tondũ twathomete the Ten Commandments, tĩĩa thoguo na nyũkwa. Rĩu koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩokire, ona anyue kana age kũnyua, ona arumane kana age kũrumana, nĩ mũciari. Ndingĩamũcokeirie ona korwo ndaturwo, ona korwo ndeka atĩa. Ngĩcoka ngĩkora Charles nowe warĩ mwanake kwao, angĩ nĩ airĩtu. Rĩu gũgĩthũka, hihi kũrĩ ũteithio ũrĩa mũrũ wa nyina amateithagia, rĩu nĩ ahikania. Wanyiha tondũ nĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ. Rĩu gũgĩthũkana, gũgĩthũkana, but that man was there for me. Haya, Charles akĩ mũthuri mwega. Ũngĩona mũndũ ũkuga atĩ ona angĩkorwo nĩ gwĩkagwo atĩa, nĩ gũcokagia ndeto rĩ, no wĩkore ũkĩmũthura ũguo. That man is the, he was the man of his word. Na arĩ na principle, na nĩ mũtigĩri Ngai mũno. Na nĩ ma gwĩtigĩra Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata, tondũ wa rĩrĩ, ona maandĩko mauga is the beginning of wisdom. Koguo nĩ wega gũkorwo na ndeto ta ĩyo, na nĩ wega Beatrice nĩ twakena, ndeto ĩyo nĩ njega, it's so encouraging. No nĩ atĩrĩ, igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ, we ata nĩ mwarathimwo na ciana na Charles? Charles, nĩ twarathimirwo na twana tũtatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe. Ah, ngĩhika ngĩikara wega, ngĩikara wega ũru we, tondũ rĩu gwakwa nĩndaikara wega na bamĩrĩ yakwa, no ndauma na hau ngaikara ũru nĩ ũndũ wa andũ aya ũrĩa maranjiga ũru, matirahe thayũ. Tondũ ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ thaũ gĩthemba kĩrĩkũ matakũheaga? Nĩ megũka gũkũruma? Mamu wa nĩ egũka gũkũruma mũciĩ? Andũ ao nĩ mekũgĩa na ndũĩ he mũciĩ ndũngĩhika kũndũ, Beatrice, na wahika mũciĩ ũcio mũthuri ma nĩ mwega biũ ta ũrĩa ũratũtarĩirie wa Charles arĩ, lakini andũ acio a nyina kana arĩ a nyina mahana ngoma, tondũ metagĩrĩra kaũndũ kanini ũguo moke magũkemerere kana makũrũithie mbara nako. Gwathiaga atĩa? Rĩu gwathiaga atĩ nĩ andũ arĩa maragwetherera ũru kila saa, kila hĩndĩ, kila ndagĩka. Yani ũkona atĩrĩrĩ, andũ acio matingĩona wega waku, matingĩona hingo ciothe nĩ kuchochea. Ta rĩu rĩngĩ ona tuge ndĩ wathiĩ gĩcagi, rĩngĩ mathi arĩ gĩcagi, nĩ ateimaga tu. Mwana waku nĩ mũnini, koguo ndũngĩtũma nduka, koguo nĩ kũbidi we ũthiĩ nduka. Ũguo wahũra kona ũguo wauma ngĩti, akoya thimũ akahũrĩra mũrũ na rĩ ndathire o nduka o ĩne ĩikarire na tamaka nĩ ũraigua thimũ ĩyo ũrĩa araria, no yaku nĩ ũtigire nyũmba. Rĩu nake mũrũ ũyũ akahũra na nĩma akaigua ndũnoya, koguo nĩ ũthi ũgakora tũbara tũtarĩ na njĩra na ndũngĩhota Koguo mũndũ ũcio aregwetherera kaũndũ o gothe. Kũigua ũũ akahũra thimũ na akakwa kaĩ mathaa aroiga ũthire kai, ona akĩhũra thimũ ngũkĩiguaga. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ endaga gũka gũ-confirm atĩrĩrĩ, Nĩma. Ũguo nĩguo gũthiaga, agakora nĩguo. Nĩ ũrĩa No ona aheire ndeto. Akorete nĩguo rĩ, arĩ mama's boy, rĩu ndarĩ ũndũ atabanya. Rĩu hakinyire handũ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ahe ngoro nene, na o mũthenya gwakĩra ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ndakũhoya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, he wendo wa kwenda mũciari ũyũ, he wendo wa kwenda andũ aya, nĩ tondũ rũciũ rwakwa nĩ rwega kũrĩ ũmũ. Nilivumilia maũndũ ũmũthĩ njugaga ko nĩ airĩtu aya a thaa ici marahika rĩ, mangiuga ũhiki ũcio reke ũikare. He hĩndĩ ũraugaga atĩ ona kana wanakorwo ũkĩuga atĩ ona nĩ wanarumwo. Ĩĩ. Agoka kuma bara-inĩ agĩũka agĩkũrumaga. Ĩni, nginya twana tũrĩa tũikaraga natuo mburoti nĩtuo twateng'eraga tondũ nĩ twamũĩ. Twateng'eraga tũgoka ihenya, "Mama Rine, ndio huyo shushu ya Rina anakuja, ni mlevi." Ngahinga na kĩburi, koguo ikia guoko akũigua kuburi na ekũrumanĩra ciothe iria ũkĩte kũruma na ithirĩre ha Hau hau. Kana ciana ikamũgiria kũingĩra ngĩti, igatindĩkanio na ngĩti igateo ciana ciene. Oh Jesus. Rĩu kwarĩ tũũndũ tũtarĩ na njĩra, no nĩ ngocaga Ngai tondũ mũtumia ũcio nĩ amũhurũkirie 2012. Haya, koguo nĩ egũkua. Mũtumia ũcio Ngai nĩ amũhurũkirie, na ndirikanaga ona nyendete mũthuri wakwa ũguo ndamwendete, tondũ agĩũka kũhurũka ndarĩ nau na Linelda kairĩtu gakwa gakũrũ gaciarĩtwo 2006. No nĩ ũndũ ũmwe ndoigĩte, mũtumia ũcio agĩũka kũhurũka, hĩndĩ yothe mũtumia ũcio egũtũra muoyo, nĩ ndatuĩte matua ma gũkaga gũkagĩa mwana ũngĩ mũciĩ ũcio, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndonete we na airĩtu ake. Rĩu mwana maingĩranĩra kũ na kwaga gĩtũmi gĩa gũtua nĩ itua ta rĩu nĩkĩ gwathiĩte? Njĩtĩkĩria kaũndũ kau gagakorwo ge ka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ no karũgando karĩ kanene, tondũ ndokire ngĩgĩa kana kangĩ getagwo Nyambura. Na tũndũ tũrĩa ekire rĩ, tũgĩtũma njigue atĩ ona korwo no kũgĩo ciana, okorwo ciana nĩcio igũtũma ndĩkare gĩikaro gĩkĩ, nĩ ndĩrĩ ndĩkwehera, nao nĩ ngwehera na mũthuri wakwa. Aya I was ndũkũmatigĩra. Not ready to leave that man behind. No. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio ahurũkire, nĩ ndagocire Ngai. Okorwo kũrĩ mwaka ũtariganagĩra nĩ 2012. 2012. Ĩ, tondũ nĩ ahurũkirie mũtumia ũcio. Okorwo kũrĩ, tũtiuga andũ makue, no okorwo kwĩ mũndũ wakuire, nginya ndoragia ndagĩtarĩ, angalia vizuri, tondũ ndarĩ Kenyatta. Wone kana nĩ akomete. Ndĩrenda ndagĩtarĩ oige ũrĩa ndĩrenda, no rĩu ndagĩtarĩ atua nĩ kĩeha ndĩnakĩo. Okay. Atĩ rĩu akambia kũni comfort, ndagĩtarĩ iga wega kũhana atĩa. Ah, Ehoka na nĩ sasa athire. unajua madaktari si mambo na kujua nĩ atĩa to niĩ ndĩ hau gũcokia ngatho kwa Ngai atĩ nĩ wamũhurũkia. Nĩ marĩa akuonetie. Ah, we Koguo koguo no no ũthiĩ ũngĩ gwake andoragia nĩ mũrarorire wega. Ĩĩ ngerwo no ũrĩa tũratigĩte ira ngũiga ũi mwathani ũrogocwo. Koguo nĩ akũgereirie nĩ akũgereirie ũritũ-inĩ na warĩ na maithori na Ah. warĩ tũrĩte ũgiĩkĩte ngoro. Rĩu ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, gwakwa kwega rĩ gũkoragwo gwitũ ndarĩraga o mũthenya. Na Rĩu koguo gũkũ ningĩ kũroka. ti mũthuri ũrĩa ndĩrahoire ũrandĩria nĩ andũ Nĩ aya andũ rĩu aya. arabu rĩu ũcio akĩhurũka ngĩra Ngai thengiũ ndĩcirĩtie nĩ ndanogoka rĩ ngĩambanĩrĩria na sisters in law. Now sisters in law after mother-in-law ehera rĩu now sisters in law magĩũkĩra. Makĩoerera. Nao Rĩu mara megũkũria hĩndĩ ĩyo kĩ? ĩngĩ macaidianaga na Na mamu mamu ao ao. rĩu matigwo marĩ aika matigĩrwo nguvu na mamuraka rĩu nĩ marenda kwĩra mũrũ wa nyina rĩu nĩ andũ arĩa mendaga rĩrĩ gũtara mũrũ wa nyina ka gwaku gũtangĩikara ũũ kaing'ania atangĩikara gwaku rĩu ti ithuĩ na mũthuri wakwa tũikare thĩ twĩrane nũ ũgũikara gwitũ na nũ ũtegũikara o nĩo marenda gũkagĩa na tũthigithigi tũthigithigi arabu rĩrĩ matikwenda rĩu koguo mũndũ aretha kaũndũ o gothe ere mũndũ yani tũndũ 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 No nĩ wetiririe macio mothe. mũno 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 njugaga the grace of God was so much sufficient Nĩ ma. nginya gũgĩkinya mwaka wa 2016 Charles akĩgĩa na mũtino wa barabara na akĩhurũkio nĩ mwana 2016. ĩĩ na agĩkĩhurũka. Na rĩu rĩ akũhurũ ahurũka agũtiga na twana twaku o Rĩu rĩ. andiga na twana twakwa rĩu tũtatũ tondũ mũciari ũrĩa ahurũka Nĩ wongereire. ndakiugire rĩu Ĩĩ. Haya. Na nĩ wakiugĩte ndũgũtũgĩa nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa. Ĩĩ tũu ndingĩagĩte no ngĩgĩtũgĩa nake Charles agĩgĩũka agĩgĩtĩkĩra gwĩtĩka agĩgĩthiĩ agĩthiĩ Agĩgĩthiĩ. Ĩĩ rĩu tũkĩrĩ o kuo no twĩ Na rĩu ndeto after Charles gũgĩthiĩ rĩ na Ngai nĩ akĩmũhurũkirie rĩ nĩkĩ gĩarĩ cause ya Charles gũkorwo? Charles mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ karũgano kau nĩ ndĩ ndakwaga gũkaria mũno. Ah, kwarĩ na kamwana ga sister yake karĩ thibitarĩ Kiambu makĩroka na sister yake gũthiĩ thibitarĩ rĩu ngwĩciria kuma Kiambu gũka gũthiĩ taũni wĩra rĩ hau nĩho agĩrĩire na mũtino wa barabara o haha police headquarters Thika Road. Ĩĩ. Na agĩpacĩra o hau. Ĩĩ nĩguo nderirwo Nĩguo werirwo. tondũ ndiarĩ ho. No wega kwĩ Ngai tondũ ũndũ wothe ndumaga ndumaga igoti yani ndumaga Ngai na thutha. Ĩĩ nĩ Ngai wĩtĩkagĩria Koguo Ngai maũndũ. ndetĩkagĩria ũndũ. Na yes that, Beatrice nĩ twagĩkinya hau atĩ Charles nĩ athiĩ. After that rĩ wahota atĩa gũkorwo nĩ ũkũhota kũ withstand that storm yothe na wagĩa na mwĩhoko ũngĩ na wagĩa na gũtungatĩra Ngai tondũ right now you are a pastor, you are a singer na ũrĩ o mũciari mwega mũrũgamwe na twana twake tũtatũ ta tũhe karũgano kau ga gũkorwo atĩrĩrĩ Charles nĩ athiĩ wahota atĩa ũrĩ o wendereire gũikara o mũciĩ ũcio warĩ nĩ wendereire gũ stahimili those kĩrĩa forces kana those storms nĩ wahotire gũciĩtiria? Aha. Reke njuge atĩrĩrĩ nĩ njugaga nĩ kũrĩ andũ mendi gwĩka ũru na kũrĩ andũ ngoro ciao itakenaga matekĩte ũru. Mũndũ ũcio we gwĩka wega nĩ gwĩka wega nĩ gũkũmũ cost kaba eke ũru. Mũthenya ũrĩa mũthuri wakwa akuire rĩ tondũ kwarĩ 21st of September 2016 niĩ ndirikanaga ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo thibangainĩ na ndigathiĩ ndĩ wika ngĩũria atĩrĩrĩ kwani ni nini hai we kuja na usikuje peke yako kwani Charles ameshikwa we kuja na ukifika hapa nje unipigie simu ngĩmũria rĩu kwanza we rĩu kwanza we nũ akĩnjĩra we kuja niĩ ndarĩ na mbeca rĩu ndoire mbeca ciakwa cio ngarute mũndũ zero no ndĩrenda atĩrĩrĩ we mũnengere thimũ Nĩ ũrera rĩu officer ũyũ. Ikanjĩra atĩrĩrĩ tarĩ rĩngĩ mũndũ anyitirwo ũkerwo na usiende peke yako no ngũria atĩa na ta makata Ngai kana to ti caitani kĩndũ thaa inya-inĩ rĩ Ngĩigua rĩndiũ gũkĩanĩrĩrwo atĩ he mũndũ wagũthwo Thika Road. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, to mũthuri wa mũndũ ma, to ithe wa ciana. Rĩu karũgano kau niĩ ndirĩ na cuguri ona ndirĩ na na thaa. Ũhoro tondũ ndũreciria. That was the last thing. Rĩu niĩ ndawe rĩu nĩndahikĩra mũthuri ũrĩa Ngai ahe mwega. Rĩu Gũtirĩ rĩu ũndũ ona ũngĩ. ona ndiekaga mathabu ma atĩ rĩu ndethi do as part. Ti rĩu gũkũra do as part. Tondũ rĩu wagĩkũra nĩ ũkue. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Aha, bahati njega rĩ, gũgĩkorwo aya airĩtu rĩ, onao nĩ marathiĩ kuona mwanake ũrĩa kamwana mwana karĩa kamwana gaka ke thibitarĩ. Ũrĩa mũkũrũ rĩ, agĩkorwo nĩ egũthiĩte thaa 7 nĩ kũinũka arainũka. Nake nyina wa mwana tondũ oimĩte o Kĩrĩnyaga rĩ, agĩkorwo nĩ akinya nĩgetha meharĩrie mathiĩ thaa Hĩndĩ 10. Ĩyo mũthuri karĩ wa Kĩrĩnyaga? Mũthuri wakwa arĩ wa Kĩrĩnyaga. Tondũ nderĩte mwathani niĩ Mũrang'a. Ndũkwenda Mũrang'a? Ndikwenda. Okay, agĩkũhe wa Kĩrĩnyaga Nake mwega. aningie thagana na ngĩkĩrika. Nake mũthee ndamũhũrĩra thimũ rĩ, akĩnjĩra oimĩte gĩcagi, okĩte athiĩte ya Kiambu. Ngĩmwamba ũtige gũthiĩ Kiambu, tamba tũcemanie banga-inĩ, tondũ nĩkĩ nderwo 1 2 3. Rĩu koguo nĩ twekorire Inyuothe family. Ithuothe, na niĩ ndarĩ na arata akwa rĩu nderĩte tũthiĩ kũ? Kũndũ kũu. Tũthiĩ banga-inĩ. Na tũgĩthiĩ. Niĩ nakinya banga-inĩ rĩ, handũ hatumĩre haha ũũ, ndamĩire matũtware Kariakoo. Rĩu ndĩreka mathabu ma kuma thiĩ ngaigua ũndũ icio itarenda kũigua. Na Yani ngũrie ndĩraiguaga atĩrĩrĩ, thamiri yaku yakũraga he ũndũ ũtagĩrĩire? Nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ko mũndũ nĩ kũnyitwo rĩ, ndigwĩciria nĩ ũrabatara kũnjĩra njũke na andũ. Ona mũndũ ũcio mũnyite nĩwe ũbatiĩ kũnengere. Ithabu rĩu nĩrĩo wekaga mũtwe ũkona aa gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Tondũ ona rĩmwe ndakiraga ũraigua kũrĩra kuga mbu, ngacoka rĩu ndamiuga nĩkĩ. No kũrĩ ũndũ ũmwe wanjangire hĩndĩ ĩyo ngĩhinga wĩra nĩgetha thiĩ rĩu banga-inĩ rĩ, ũrĩa magũthiĩte nake tondũ megũthiĩte na sister yake rĩ, okire akĩrũgama hau wĩra-inĩ hakwa akĩambĩrĩria kũrĩra. Ngĩmũria Rĩu ona nĩkĩ? ũtarĩ ũramenya anything. Ngĩmũria nĩkĩ? Ndararia. Na ngĩmaka mũno tondũ ndarigirwo atĩ to muma nake rĩ, abu rĩu thimũ ya Charles nĩ yahorete, ngahũraga mwarĩ wa nyina na akanjĩra atĩrĩ, nĩ tũtiganire, na we athi wĩra na niĩ ndathi Gĩthũrai. Na nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩkũ woka kũrĩra wĩra-inĩ waku? Ũũ mathire nake Kiambu rũcinĩ tondũ marokire na mwarĩ wa nyina, in fact mathiĩte thinacara nĩgetha mamuone 6 Na macoke. Ũũ athi wĩra na ũyũ acoke mũciĩ. Rĩu marĩ matiganĩire hau survey, mũirĩtu agĩthiĩ atĩ Gĩthũrai, nake Charles agĩcoka wĩra-inĩ. Rĩu ngĩrigwo atĩ for one, ũrarĩrio nĩkĩ? Ndakũria nĩkĩ kĩrakũria ndũrandarĩria. Rĩu nĩ atĩ ona ũkĩrĩraga nĩ tũthiĩ kũ? Na tũgĩkinya banga-inĩ ona twaigua Kariakoo, ũndũ ũrĩa warĩ bata warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, Kariakoo na banga-inĩ no ũrĩthiĩ. No ũrĩthiĩ. Niĩ ndathiĩ ndahũra thimũ rĩ, ngĩona nĩ mũthuri warĩ mũrata wa Charles. Akijua hata nimetafuta namba yako, nimepigia bibi yangu kwa CD yako anipatie namba yako. Ngĩũria karĩ process yuma nene atĩ rĩu we woka wahũrĩra mũtumia waku akũhe namba yakwa. Ĩĩ. Ngĩmũria Charles ako wapi? Ngojea, tunangojea ule polisi ako na hiyo kesi. Ũrwarĩo nĩ nda, ũrwaigua ta wĩ thĩ nĩ ta ũhurũkire. Ngoro yaku nĩ ĩgĩire na kĩgayano na Na meciria. Ndienda kũingĩra borithi. Rĩu niĩ ndĩ nja wa borithi, niĩ mangĩatirania na ngari ciene. Ndirikanaga mũthigari ũmwe niĩ ndetirania na ngari itoĩ nĩ yawa mũthigari ũcio akĩnjĩra, we mwamũkie iyo ĩno ndamũikĩirie ihiga tondũ nĩ angia na maũndũ marĩa mangia nĩmo manene itoĩ. Akĩnjĩra rĩu nataka kulala ndani. Ngĩmwĩra kulala ndani akĩrĩa andũ mararaga ndani. Yani ũraigua rĩu ndũrĩ na ũndũ ũretigĩra, ndũrĩ mũndũ ũretigĩra. Mũthigari ũmwe akĩhĩtũka rĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, huyu ndiye ako na kesi ya Charles. Agĩũka agĩtũria, "Oh, ni nyinyi mmekuja juu ya Charles?" Rĩu rĩ, ngarigwo atĩ ũguo ũrauga ndũrĩ na bata. Ndĩrenda kũrĩa rĩ, nĩkĩ gũthire na Eko. mbere? Ngĩnjia hapana, Charles alipata accident kidogo lakini ako hospitali akitibiwa. Ngĩmũnyita burana, ngĩmĩgucia, ngĩmwĩra nĩ sawa, tũkũbataraga gũka borithi kana kana nĩ tũkũbatara thibitarĩ. Gũthiĩ thibitarĩ, ngoja nikuje. Eh, ngĩũria ũĩ Ũgathiĩ atĩa ningĩ? Akĩgaikara ĩ, agĩikara ĩ, rĩu mũthenya nake anyuire thigara, ndũĩ anyuaga thigara ta 50 thutha wa ndagĩka 10. Nĩ stress. Ĩĩ, na ndienda kũria mũndũ kĩũria. Yani niĩ njugaga ngoro ya mũndũ nĩ ĩturaga tondũ yakwa nĩ yaturire. Mũthuri ũcio oka ngĩmũria atĩrĩrĩ, we tondũ nĩwe ũgũkĩte mbere rĩ, makwĩrire nĩ ndũ? Koguo father in law Ndarenda wakinyire. kuga, mũthuri ũyũ ũhũrĩire thimũ. O ũyũ mũrata wanyu. Ĩ, ndarenda kũnjĩra atĩ, we etererai mũthigari ũcio. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, nguo ũguo ũrangua na ngũkũnyarara kuma rĩu nginya tene na tene. Akĩnjĩra ũngĩkĩnyarara nĩkĩ? Tondũ ũrenda kũnjĩra wĩna kaũndũ ũĩ itoĩ. Nĩ twaikarire. Rĩu ningĩ rĩ, ngĩona DTO tũgĩtwo obici, ngĩona mabanga itĩ mabanga itĩ. Ngĩũria rĩu ningĩ mũratwĩta wabici na nĩ thibitarĩ? Gũthiĩ na Because rĩu na ndageria angĩkorwo nĩ kũria atĩrĩrĩ, kũnyitwo rĩ, no nĩkĩ mũrarĩkia ni hospitali gani? We ngojea askari mwenye ako na kesi. Kamũne kesi kĩna bata ĩ, kana nĩ mũndũ. Njĩrai tu rĩtwa, Nĩngũthiĩ niĩ gwetha. thiage. Gũtirĩ mũndũ ũrakwaria, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra. Kwa DTO rĩ, obici ya wale walikuwa wamekuja juu ya Charles wako wapi? Ũgĩndikia aya. Yaani ũraigua ta Nĩ gũgũcuruga kila kĩndũ. Nĩ ta maragũikanĩria. Niĩ ngĩyũmia tũkĩingĩra, akĩũria atĩrĩrĩ, we ni nani? Ni baba ya Charles. Akĩrwo ikara thĩ. Bibi ya Charles ako hapa? Eh, ndio huyo. Kaa chini. Juu ndiye ikara. Sikai. Ni hospitali gani? Ha? Kaa chini kwanza tujuane. Kimwa watu wanajuanaga kwa police station ye kana nĩ get together. Ni nini juzi That nikiwa akiuga hapana. Ah, hakuna kitu baya. Kaeni chini. Rĩu wageria kukaa chini ũgekora waikaa floor. Si kwa si chini, kwa kiti. Oh, sawa. Ngaikarĩra gĩtĩ rĩu ngĩũria atĩ rĩu rĩ uga sema chenye imetuleta hapa. Agĩũka thigari ingĩ ta inya. Ngĩũria atĩrĩrĩ, Kamũkũnyitwo inyuothe. tondũ nĩkĩ nĩkĩ ũyũ ekire? No nĩ ndĩraigua Kwĩna ũndũ ũtarĩ Hapana. mwega. Hapana. Wa akĩrwo ahinge mũrango. Ndirikana mũthigari ũcio etagwo Ndirango. Akĩrwo ahinge mũrango. Rĩu ngĩmũthoma rĩtwa ngĩmwĩra Ndirango geria kũhinga mũrango ũcio. Rĩu DPO arĩ mũikamba. Geria kũhinga mũrango ũcio. Ngĩnjĩra sifungi. Usifunge. Ngĩmania nĩ ngũrũgama mũrango-inĩ. Ngĩra kaa chini. Tũkĩambĩrĩria we unaitwa nani? Niĩ nginya rĩtwa rĩakwa kuma rĩtarakiuma. Mũthenya no oigire atĩrĩrĩ, anaitwa Beatrice. Niĩ ndira rĩu ndĩraigua Ndeto atĩrĩrĩ, nĩ ĩgũkirire hinya. rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ Ngoro yaku nini nĩ hinya yagire waceni thayũ. nĩkĩ gĩkĩ matarauga? Thamiri yaku na kũu nĩ ĩrakwĩra maũndũ ti mega. Rĩu ndĩrarigwo atĩ nĩkĩ gĩkĩ matarauga? Korwo nĩ thibitarĩ mangĩtwĩrwo from the word go, Nĩ ako thiĩ hospitali thibitarĩ fulani. fulani na gĩtanda Kesi fulani. baadaye. The good. Tũgĩikara. DTO rĩ athiaga kwambĩrĩria atĩrĩrĩ, kulitokea ajali Thika Road wapi, akauma nja. Tondũ ambagĩrĩria kulitokea ngarũgama. Ndamwĩra maliza. Maliza haraka. Sisi hatutaki kukaa hapa, tunataka kwenda hospitali. Rĩu ona ũguo Akona nĩ gũgũthũka. akarigwo nĩ atĩa Ekwanjia atĩa na agakira ũkũria atĩa. Akauma nja ageta aya makahehanĩrĩra akawoka. Nĩ hokire thigari ta inya hau ndari ngĩmera we nawaomba munishike muniweke ndani ama munitoe hapa, atukushiki hujakosea. Eh, tũgĩgĩikara mũndũ akĩnjia nani nenda reke twĩrwo ngĩikara wega akĩambĩrĩria o karũgano karĩa kulitokea ajali aga aga harĩa ha mũico aigire na nginya ũmũthĩ ndionaga ta ndaiguire wega onokorwo nĩ acokeria akiuga atĩrĩrĩ, ah, kulitokea ajali aga Charles akagonga aga gari aga Nissan ikafanya na Charles akaaga hapo hapo. Ũraigua tarĩ mohoro ma hi na hi ma ũraigua. Ĩĩ, tarĩ nĩ ta ndeto yatangathwo hi na hi. Ona tiga gũtangathwo, ũraigua ta thĩ ya ta gwaikara kaũndũ waigua ti ũguo. Ngĩmwĩra naomba urudie. Hĩndĩ ĩyo ngũtheka ĩ, ũratheka tondũ nĩ ũratheka out of kwaga atĩ Kuamini. Ati umesema akakiona ndĩ mwega agĩcokera. Ngĩmwĩra una na unarudia njugaga nĩ sorry na ndacokire kũmwĩra nĩ sorry tondũ mũtumia ũcio nĩ ndamũhũrire. Ũũ rĩu mũmwĩri. DTO ũcio nilimtandika. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, kaba hũre ũyũ wetĩkĩra kuga tondũ auga ũrĩa gũtarĩ. Rĩu ngoria aya nao to marakuĩra gũkũ ĩ, mararĩrio nĩkĩ? Ũrona ũndũ ũrĩa mũritũ mũno kũingĩra meciria-inĩ na matũ ona nĩ maigue tondũ nĩ ũiguire, no maũndũ mau kũingĩra meciria ũrehere ngoro rĩ, atĩ ti ta ndeto nĩ ya nĩ wetĩkĩra na nĩ waiganĩra na ũrĩa kwathiĩ. Ũndũ wakĩritũha ngĩmwa off. Rĩu ngĩikara thĩ ngĩtigana nake, mathiĩ kũmũruta ngĩmwa, nataka nijibu kitu moja. Koguo rũcinĩ rĩ, nyuma mũtumia wa mũndũ rĩu nĩ ũguo na ndarĩ mĩtugo, akĩnjĩra ee. Ngĩthiĩ kũmũkumbaca rĩngĩ, make ndũrie Ngai. Yani asubuhi nilikuwa bibi ya mtu, rĩu ndaturanĩrwo o rĩmwe, am a widow, ndiranyita. Rĩu kumania na hau ndimenyaga gwathire atĩa, tondũ ndacokire gũgekora nĩ ndainũkire ngĩgĩa na ihinda rĩarĩ iritũ, rĩarĩ iconi, rĩarĩ iritũ. No ndirikana hĩndĩ ĩyo twainũka rĩ, airĩtu aya akwa ega atatũ rĩ, sisters cia mũthuri wakwa rĩ, nĩ mamakire, tondũ nĩ ndamakire, tondũ moigire atĩrĩrĩ, nĩ ũguo rĩu, reke tuone ũrĩa ewe egwĩka. Mahũranage high five. Njũragia atĩrĩrĩ, rĩu tiga gũkorwo mũthuri wakwa ĩ nĩ ti mũrũ wa nyina. Maragĩthĩ high five ona mũthenya o the same same day, atĩ reke rĩu tuone ũrĩa egwĩka. Koguo nĩ tondũ moĩ, nĩ tondũ makenera, nĩ tondũ Nginya kahoretwo ũkĩmagia. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, gũkorwo gwake kaĩ moĩ, kaĩ ũndũ moĩ itoĩ. Rĩu maũndũ mau makĩũĩ itoĩ ndacokire kũmamenya thutha-inĩ, na ngĩkiuga to mũthuri nĩ akĩhurũka rĩ, Hatirĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Na tũkĩgiana na andũ acio, tũkĩgiana, tũkĩgiana nginya ũmũthĩ no tũgianaga. Nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ. Ĩ, nginya ũmũthĩ no tũragiana. Matirĩ magĩa na ũhoro rĩu gĩtũmi kĩao kana kũgiana kwao up to date rĩ, mendaga atĩa kana rĩciria rĩao nĩ rĩrĩkũ? Rĩciria rĩao rĩarĩ- Matigũkenerera kuona mũrũ wa maitũ nĩ atigire mũtumia na ciana ciake makiemblaze. Aca, na nĩ njiguaga tha, onokorwo njugaga Ngai, Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwena wakwa kwa ihinda inene, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gwĩtigĩra Ngai na kwĩhoka Ngai na kũrin na Ngai. Waigua Daudi akiuga atĩ mũtirĩ mwĩhoki Ngai, Ngai atiganagĩria hakuna, tondũ niĩ ndekĩrire mũtũrĩre wakwa wa gaturumo atĩ nĩ wathira. Nĩ ndarigagwo rĩu arabu njĩke atĩa, rĩu niĩ nĩ ndĩhotaga kũrĩhĩra ciana bithi, Ngai arabu atĩa rĩu, Ngai mami na Nĩwekire baba kĩndũ kũrĩa. Atĩa atĩ rĩu mwana anjĩrage, "Mum, nataka, mum, nataka, mum," kuma kĩroko nginya hwaĩ. Niĩ ndakĩonaga rĩu ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka thĩ ĩno yaraga riũa, nginya ngera Mwathani, nĩwona ũguo wahurũkania, ona niĩ niko sawa. Hurũkia. Ndahoya ũhurũkie ciana ici, serikali saidia. Nĩ tondũ wakinyĩte mũico na ũkona mũico waku ta wakinya. Niĩ nĩ- Kĩrĩrĩro gĩaku nĩ gĩathira. My husband was, ũraigua rĩu andũ arĩa maigaga, he was everything to me. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, ngũikara atĩa rĩu, nĩ atĩa rĩu ũngĩ ingĩka itarĩ na mũthuri ũcio? Ĩĩ. But Ngai nĩ okire. No njugaga nĩ ihoya ndagĩire kwa Ngai, tondũ andũ acio rĩu, despite ya gũkorwo nĩ gwathikanwo rĩ, waigua nginya mũndũ o ũcio ũraoya akauga atĩrĩrĩ, "Rĩu ndũkĩrĩ na indo." Indo magũkwĩra indo waruta kũ? Nengera ta 10,000 wĩna mbeca. Ũmoria cia ndũ? Aya, cia matanga irarĩ nyingĩ. Oria aya, ti cia matanga. Ngĩmwĩra, he ũmwe nderire ndahona mũthuri wakwa na harĩa akuwe. Marabuatĩrĩra nginya mbeca cia matanga. Rĩu kwarĩ na ngoma nyingĩ mũno, tondũ rĩrĩ, no menya rĩu mũthuri ũyũ Kĩrĩnyaga kwĩ ngurubu nyingĩ mũno, ũkoraga nginya ciana icio rĩu o mũndũ e ngurubu ciake. Rĩu nĩ marona ta arĩ na mbeca O nyingĩ nĩ mũno. wa kĩama mũthuri arĩ gĩkĩ na gĩkĩ, koguo nĩ kwarehwo kaindo. Ndirikanaga mbeca icio ndaciohire na mburanda, ngĩra Ngai maũndũ nĩ maya, ke mbeca ici nengera mũthuri wakwa. Maũndũ niĩ ndigũtinda ngĩinĩrwo mbeca, njika hii mbeca ona wĩikara na mbia ũne mũthuri wakwa, kaba ndũre na thĩna na ndũre na mũthuri ũcio. Maũndũ marĩa matangĩhotekeka hĩndĩ ĩyo wĩna ruo, rĩu wonagia Ngai ana nĩ mũrũ wa nyina, tũkĩaria maĩ ka Na rĩu ngũrie atĩrĩ, business gwakinyire atĩa rĩu ngoro yaku ĩkĩhona na ĩkĩ accept that situation atĩ biũ biũ mũthuri wakwa ndarĩ ho, na rĩu niĩ ngwĩkĩra kĩratũ gĩake na gĩakwa, na no nginya ndũme ciana ici cione mũtũrĩre, kana no nginya ndũme rũciũ rwa ciana rũrũ rwagĩrĩre? Ndingĩhota Gwathire atĩa? Gũtarĩria, njugaga nĩ Ngai waingĩrĩire, tondũ ti kĩo gĩakwa na ti kwĩrutanĩria gwakwa. I went through a lot, ruo, ruo, ruo. Waroraga ciana icio, watara last born atigwo na mĩeri 9. Last Warora born. Ciana icio ũkoria, arabu rĩu nda rĩu ũkaga mwerekera. Ndingĩhota gũtarĩria, tondũ ndirikanaga ona ndageragia gwetha counseling sessions cia gũthiĩ counseling, ngona nĩ ũrimũ. At the end of the day, ndathi ndatuĩka counsel, ndĩcoka o kũrĩa nyumire. Ĩĩ, na matũgũta ma Ndĩrenda mũciĩ ndĩrenda ũcio. Counseling yaku we Ngai. Amen. Na ndĩrenda kumania na rĩu ũnjoe niĩ. Na ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra, "Mwathani, ndahoya ũhe ngoro nene na mwathani nona riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe, tondũ andũ aya hihi harĩ o harĩa maragũikia." Tondũ rĩu mũthenya ũrĩa twathikanire, niĩ twathikana nĩ ndathire Nairobi cikau. Ndwaikarire Kĩrĩnyaga? Na ndagire gũikara nĩ tondũ he mũndũ wanjĩrire vile wamekupangia hawa, Koguo kaba kwarĩ ũrare bado na kwa threat. neighbor. Rĩu maraire makĩra ithe atĩrĩrĩ, ona matigwĩtaga mũndũ ũmwe na matigwĩtaga nyina wothe, njangiri ĩno na mũrũme nĩ akua rĩ, nĩkĩ ĩreka gũkũ? It was painful. Rĩu nĩwona mambĩrĩria mũthenya wa mathiko, rĩu andũ acio tũgĩtwara magĩetha njĩra cia atĩrĩ, makĩra ithe tũinga mũingata mũingate mũingate. Ithe makĩona ndarĩ na ũhoro ũcio. Ũguo ndarĩ hau. Makĩũka rĩu makĩoya indo ciakwa, magĩũka makĩruta gĩcagi nyũmba, makĩtua, makĩruta, magakora haiya. Koguo gũtirĩ ndũrathiĩ handũ bado. Marakũhurutĩria. Ona kĩ. Kila kĩndũ gĩaku marenda gũkũnina nĩgetha wona we give up, weherere. Ndũrathiĩ. Aya makera rĩu baba wao atĩrĩrĩ, nĩ watigĩirwo njangiri ĩno nĩ mũrũguo, ĩkĩhana mũkaguo, nĩkĩo ũtendaga kũmĩinga. Kũmĩingata rĩu maingĩrĩra nginya father in law. Airĩtu acio mĩtugo matirĩ, na ndirona ta makũgĩa, tondũ no gũkũra marakũra makue. Matirĩ, tondũ ndigwĩciria mĩario ta ĩyo mũndũ wĩna kĩongo kĩega no ere baba wao. No ndwagĩrĩirwo. Magĩkua indo, magĩkua indo, magĩkua indo, magĩthiĩ kwago, magĩthiĩ, magĩthiĩ, magĩthiĩ in the name of gũthiĩ. No nĩ ndaririkanagia Ngai, taririkana ma Ngai, he kĩrĩko ndagĩire nawe, tondũ niĩ na hinya wakwa na ũhoti wakwa na ũgĩ wakwa ndingĩhota gwĩtũria. Na ngĩra Ngai, ngoima gũkũ we wenda, tio menda. Koguo njĩra ciao nĩ cirĩtuĩkaga mĩthiĩre yao kũrĩa guothe marĩthiaga nĩ ĩrĩtuĩkaga ya tũhũ, tondũ ti gũthiĩ matangĩthiĩ magwĩke ũru na ũkue. Aca. Makabanga ũrĩa atĩ rĩu nona ũrĩa magetuĩga atĩ kaĩ ko ũtangĩrehe ciana holiday ĩmwe cikare gũkũ. O acio mabanga marĩ atatũ, ũmwe akanjĩra atĩ nari nenda na ndũkarehe mwana. Ngai ekũhũthĩra o ũmwe wao. O ũmwe wao. Tondũ nĩma mũndũ ũrĩa Ngai endete ndangĩninwo nĩ thũ. Na nderie Ngai, ndũkanareke andũ aya makabangĩra ũndũ ona ũmwe ngaga kũmenya na Okay, njĩra ĩyo ũmenye. kenda menye. In the midst ya acio atatũ gũkagĩa Ũmwe ũmwe akaigua nda. Agokaga kũhe thiri. Mabanga gũkua indo na makua rĩ, ũmwe akoiga ndekwenda indo cia mũrũ wanyu. Oh God. Rĩu agoka akanjĩra. Kwĩ Ngai matuinũrĩragĩra andũ ake. Rĩu mendaga kahĩ gaka gakwa gaka ka mumwe. Oh yes. Rĩu nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, as long as mũrũ wa nyina ndarĩ ho rĩ, ndarĩ, mwana nĩwe ũkahe mwana nĩwe ũkagaya maũndũ marĩa indo indo ici. Ĩĩ, rĩu makona atĩ nako tũgakeheria rĩ, makoiga mũndũ Mũciĩ mũka ũcio ũrĩa arathiĩ na nĩwathira. njangiri icio ciake na kũu. Oh God. Yani nginya marahũthĩra language ya gwĩta nginya ciana ciaku. Ĩĩ, nĩ rĩu nyina na airĩtu ake nĩ rĩ. Njangiri. Yes. Na Ngai witũ nĩ mwega, tondũ amepigana vita, ni vita imepiganwa. Atĩ nginya ũmũthĩ after 2016, 2012, I'm still there. Ũrĩ nyũmba ĩyo na andũ acio? Yes. But they have a testimony Na ya born tũcemanagia again. bara tũgatheka. Nĩ mũkũgeithanio? Mũno. Niĩ niĩ ndikona thĩinĩ ndahoire Ngai, ngĩra Ngai na makaringĩ kuga mũndũ ngoro ĩno yakwa nĩ nini, ngũmũiga kũ? Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, na tondũ nani nĩwĩtĩkĩrĩtie makorwo magĩthiĩ na magĩka rĩ, mũini wa rwĩmbo akĩna nake mũndũ ũrĩa mũthingu akĩrĩrĩria Gũkorwo nake mwĩki ũru akĩrĩrĩria gwĩka ũru, Gwenderea mũcara gwĩka no ũkarĩhwo. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, ngũgũkua ngũkũiga kũ? Rĩu niĩ hau ndirĩ, na nĩ njugaga atĩ tuwasamehe wanaotukosea, nĩgetha nake Ngai ndathi kwa Ngai akandekera. Ngũngĩgũkua ngũtware kũ? Rĩu nginya ũmũthĩ no tũgianaga na thayũ mũingĩ mũno, tondũ niĩ andikona thĩna ona ndathiĩ kũu kũgĩa na gĩikaro. No tũkwaria wega. Ehe. Na ndi sina shida. Ndũrĩ na ũhoro. Aca. Na nĩkĩo Ngai akĩrĩrĩrie gũgũkũhe hinya kana gũkũhe gũtũma ũgĩe na maũndũ mega kana mĩaramano ya maũndũ, nĩ tondũ ngoro yaku ndĩrĩ na thĩna, ndũrĩ na grudge, wĩna wendo, no ũra embrace ũrĩa kũhana na ndũrĩ wamonia ũru. Koguo ole wao, tondũ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Magathima makera baba ũguo ndĩrahikire mũthenya nake anga nĩ stress ya gũka kangwa ndĩ o harĩa Akorwo kohikaga rĩ na rĩ we. Nĩ ũrĩa metereire na nĩ marenda ũthiĩ gĩkeno kĩao rĩ. Okay, rĩu koguo na these terms makĩhũthĩra marenda nĩgetha mũthee ake akwĩre rĩu makana Gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩ wehere. Ngĩmera nĩwona mahoya mau mũhoyaga atĩrĩrĩ, atĩ we ona wĩ mũnini no ũthiĩ ũkahike. Ngĩmera nĩ wega kwĩ mahiga mũndũ angĩikĩrio mecirĩtie no gũkũhũra magakũhũra rĩ, Makorwo nĩ gũtirĩ. magũgwakĩra gataraca, Another nĩ step. magũgwakĩra randa ya gũgũtwara hau hangĩ. Ngĩmera kũhika no ngahika Ngai aitha na rĩu mwĩcirĩtie nĩ kũnjikia mwanjikia rĩ, mũtashangaa, mũtashangaa, ngamaka nĩ makamaka na nĩ makagega, tondũ rĩu mecirĩtie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ngwĩciria Mecirĩtie Beatrice nĩ tondũ athira. Ndakire kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina kũrĩa kĩoima rĩ, mamu wao rĩrĩa akuire rĩ, baba wao nĩ endire kwenda kũhikania, makĩra mũrũ wa nyina atĩrĩ, we tondũ you are our only brother, kũhota angĩaria na mũthee agayanie indo ici ciake maita merĩ, imwe atũhe, ici ingĩ enda kũhikania hika. Nake mũthee akĩmera ta ngurini, indo ici nĩ ciakwa ti cia mũhĩrĩga, koguo ngahe ũrĩa ngenda rĩrĩa nge ĩgĩkorwo nĩ mbara. O mũthee ahikania makahũra mũtumia makainga, o mũthee ahikania. Niĩ nginya hĩndĩ ĩmwe cira ũcio ngiuga ndĩrenda gũcira cira ũyũ na mana kĩhoto na ndagĩka 2. Ndatua atĩrĩ, mũrĩ airĩtu atatũ, mũndũ ũmwe ahikio nĩ thoguo, cira ũyũ tũnine. Na mũtarakenda gũtingĩgĩthiĩ mũndũ wa ũguo. Nja ti kaba we ũgĩũke ũgae we wa thĩinĩ, makiuga ndarumana. Rĩu mũthee nake ahikania kĩa hinya. Nĩ egũikaria rĩu mũtumia. Rĩrĩa mũrũ wa nyina amerire atĩrĩrĩ, "Ah, indo icio nĩ cia mũthee na akahe mũndũ ũrĩa akenda." Kwĩ mwana ũciaragwo nĩ mamu wao atoĩ ithe na nyina agakua na mwana ũcio agakũra. Kũrĩ maciaragĩrwo na gũkũ slums-inĩ matoĩ nyina, matarĩ kĩndũ tiga hau maikaraga, na Ngai akarathima. Akiuga ndeturanĩra nacio niĩ, Ngai nĩ akandathima. Rĩu indo cia mũthee rĩ, mwaigua inyuĩ nĩ mũracienda rĩ, cikinyĩriei. Nĩwona nĩ amaikĩria moko. Ĩ nĩ mamwĩrire, reke ngwĩre, nĩ ũgathi wagwo we na ici indo rĩu nginya icio cigakorwo ciĩ ciaku, nĩ ithuĩ tũgagĩci rĩu makaria mĩario ĩtarĩ na Rĩu Ngai. Makaria nĩ ithuĩ tũgacigaya. Yes. Koguo gũtirĩ handũ ũgaciona. Ĩĩ, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ũgagethwo nĩ ũkagu na mũkagu ũcio waku makarumana makarumana, na nĩ ma nĩ akĩagirwo nĩ mũthenya ũmwe akĩagirwo wa mũthenya mĩthenya. No at the end of the day, ona kũhanĩte ũguo, Ngai arĩ o mwaminifu kũrĩ we. No na Beatrice. matirĩ macigaĩrwo indo icio nginya ũmũthĩ. Matirĩ maneo? Aca. Ona matirĩ after mona. gũgũtwara mbara-inĩ ĩyo yothe? Matirĩ mona, tondũ rĩu ithe amerire atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ Charles ndakuĩte as long as nĩ ndĩrona mũrũwe. Ĩĩ, nĩ na ciana. Rĩu mũrũwe ũcio ningĩ agĩtuĩka biribiri harĩo. Rĩu nĩwe mageragia ways and means ũrĩa mangĩ eliminate kana kau, no makariganĩrwo Na atĩrĩrĩ, Ngai wa gatingĩthira. kana kau arĩ muoyo. Arĩ muoyo. Nĩguo. Na Ngai no amaroraga kũrĩa marathiĩ, ũrĩa mũndũ areka. Ĩ Beatrice, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ ndona ngwĩĩkagĩra kana nguoyaga ndeto ĩyo yothe hari ũrĩa ũgereire ma challenges ũkoretwo na nĩma ndũrĩ ũrauma mwena wa Ngai. Ndingĩteta. Still you hold your faith, you still hold the salvation. Koguo mwĩroreri witũ nĩ wega kũmwĩra atĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mecirĩtie nĩ makũnina as a family ta ta arĩ a nyina, no nĩ atĩrĩ atĩ Ngai ndarĩ aragũtiganĩria, akoretwo present na ngũpu ciana ciaku thaa ici nĩ nene. Mũno wa ĩnĩ. Ũrĩa watigĩtwo 5 thaa ici e form 1. Good. Wa mĩeri 9 na 5.5 years. Ici ti Ngai mũnene. Koguo ũngĩra atĩ mwĩroreri witũ? Mwĩroreri wa CTV, ndĩna ũndũ ũmwe ingĩkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi wĩ mũciari nĩ ũhikĩte na kana, na hihi family ĩyo wahika thĩinĩ wayo matirenda mwana ũcio agakũra ũrĩa niĩ ndakũrire. Angĩkorwo niĩ nĩ ndaiganire, ona mwana ũcio nĩ ekũigana. Hihi no korwo wĩ mũthuri wĩna mwana na wahikia mũtumia ũtarĩ mwana, oka amistreat mwana ũcio, mwana ũcio nĩ egũkũra, nĩ tondũ mũgĩkũyũ oigaga mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga. Ĩĩ, nĩguo. Mwana ũcio nĩ egũkũra na no agatuĩka kĩrĩa Ngai endete. That's Mwana true. ũcio agatuĩka despite ya maũndũ marĩa egũkũra thĩinĩ wamo. Na reke aciari twĩbundithie kwenda ciana. Ko baba nĩ amenyaga nĩ ngũkinya hau nginyĩte ũmũthĩ atĩ rĩu ndirĩ moko-inĩ make rĩ, angenipenda Na zaidi. ngũrie Beatrice hanini, mũciari ũcio tondũ nĩ wekire ũhiki rĩ, nĩ okire kũracĩrio? Baba onoigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu amenya rĩu twĩ ndũgũ na Charles na nĩ egũka na nĩ aroka, ona ũragia kamũtangĩthiĩ maũndũ maya mũgeka thutha-inĩ. Yani nĩarenda nginya gũkũheana. Rĩu akĩma niĩ ndĩ wa kanitha, niĩ siwezi no nginya abuate mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. No ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe baba andakaririe ngĩmwĩra ciugo, ngĩmwĩra rĩu okorwo irumi nĩ iruma nĩ irĩanaga rĩ, niĩ ndahoya kĩmerie ndĩ mũgima. Tondũ nĩwona ciana ici wendete no ũkona nĩcio ciaku rĩu niĩ ndirĩ wa bata na ndirĩ wa aya magakũrĩria na rĩmwe ũhingĩte rĩrĩa rĩngĩ. Na ngĩthiĩ ngĩra cũcũ, ndakarĩte mũno. Rĩu cũcũ ũyũ ũrathiĩ kũra nĩ wa mam kana nĩ wa dad? Wami, etagwo Beatrice Wambui. Cũcũ cũcũ witũ nĩ mũkũrinũ nĩ mũhoi Ngai ndenda ithe. Nĩ mũrũthi. Ngwendete. Cũcũ witũ nĩ ngwendete. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ, mũthuri ũcio ndigwĩciria kũrĩ ũndũ angĩka atorĩtie. Wambũi nĩ ũĩ, Wambũi wona tũbatiĩ gwĩka atĩa? Ngai akũheire gĩbarĩ agĩkũhe kwendeka. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? We nĩwe ũngiuga, we nĩwe wĩna ciugo cia mũico. Tondũ ona mangarithĩirie ruo rĩ, Nĩ monire Ngai nĩ ndũgamaga waku. nao na njĩra ya atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmatwaraga kwa Ngai, nĩ ndũgamaga nao na kũmatwara kwa Ngai na kũneana maũndũ mao mothe kwa Ngai. Koguo maũndũ mao no marũgamaga, ti tondũ wa hinya wao, Nĩguo. nĩ tondũ Ngai nĩ anduire kĩu endete kũndua. Na Na nĩ ahotaga kũrũgama ithenya-inĩ. Gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio. Yeah. Rĩu ngera mwĩroreri atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ egũkũra. Na we kũu ũhikĩte ũkanyararwo ũkoneka ta ũtarĩ kĩene. Niĩ ndĩho. Ta makandũira mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gwitũ nĩ kũĩkaine rĩu kũu hikĩte, kũu ndahikĩte. Gũkũ Kĩrĩnyaga gĩkĩ. Ĩĩ kuorotagwo ũũ na kara. Gwitũ ona kũngĩgĩa mbara gũtirĩ nginya kĩngĩũka. Nĩ ũrĩa kũhana. Kĩndũ Mbara. wagĩthaka. Gwitũ ndakwa caitani egĩtũro kũu nĩ arĩ Nĩ harĩ gĩtĩ athungũkaga kũu ũguo kĩroko ranji na hwaĩ-inĩ. Na atumia kũu moragia atĩrĩrĩ, Kardinali nenda mũrorio gũkũ, yani mamonaga ta waritire ta tondũ ũteciragia. mũthuri nĩ akuire despite ona ya gũkua you are still young, Yes. no nĩ weherera that Ĩĩ, ndũreherera atumia that marriage. makageria gũgũtara magakwĩra atĩ na tondũ ũrĩ o mũnini rĩ, Ndwehere. ndwethe mũrata ĩ, we ũikare rĩu nĩ maraigua ningĩ ruo wathiĩ na ciana ciao. Ngĩmera ndigwetha mũrata ona ndirĩ na bata no ngũikara gũkũ na ndikoima nĩ inyuĩ kwenda. Nĩwona hĩndĩ ya Ngai akoiga enough is enough, neema ya gũikara kũu yathira, ta maka gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ ũkagirĩrĩria njehere. Nĩguo. Rĩu koguo we angĩkorwo mũthuri waku nĩ akuĩte ta wakwa rĩ, na nĩ ũthigithirwo na nĩ ũthigithirwo rĩ, ndũgetongorie. Amen. Niĩ nĩ Ngai wandũgamirie, niĩ nĩ Ngai wa ni Mungu alinifuta machozi. Amen. Tondũ ndageragia kwĩyũria rĩu gwakinya haha gũthiaga atĩa. No solution ndamĩonire kwa Ngai. Amen. Okorwo kwĩ Ngai ũtiragĩrĩra ngoro, ũigua nĩ amĩkĩraga nguraro na akamĩoha ĩkahona, Ĩĩ, ĩkahona. nĩguo ekire. Na one thing, he handũ hakinyaga ũkoiga atĩrĩrĩ, that all things work together for good. Amen. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga kwa wega. Mũthuri wakwa bwana arĩ mũhunjia. Rĩu niĩ ndoĩ no Charles ũngĩhunjia. Rĩu niĩ ndarĩ hau backup. Ĩĩ rĩu ona hau nĩho ngwendaga tũthiĩ ha ũtungata atĩrĩrĩ, wakinyire atĩa nĩ ũgũtuĩka wĩ mũtungatĩri onawe, kana wakinyire atĩa nginya ũhoro wa ũtungi, tondũ kĩu nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai nginya ũhoro wa wĩini, gwathire atĩa na kwaumanire atĩa? Rĩrĩa ndarĩkirie kũrĩra na ngĩona ona ndarĩra ona ndĩrĩ ona ndĩrĩ Saluthima ndũrĩũka. Rĩu ngiuga rĩu I faked a smile for my life to move on. In fact ndũngĩaririe cia Charles ndĩ hau kana ngĩeheria kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na Na Charles. Ĩĩ tondũ ndikwenda gwĩkora. Rĩu nĩ ndabĩki maũndũ mothe tondũ na atĩrĩrĩ, ciana ici rĩu nĩ niĩ nyina na nĩ niĩ ithe. And the life must go on. Yeah, it has to move on. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgatheka tũgatheka no ndĩthi gũkuĩra mĩrĩngĩti-inĩ ũtukũ ndĩ wika ngĩũria Ngai ciũria itarĩ na anja. Hĩndĩ ya mũico rĩu nderia Ngai ndikũrĩra rĩngĩ no ndahoya mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngamenya gĩtũmi kĩa maũndũ marĩkũ, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ na gĩtũmi. Na nĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Ingĩtara mũtũrĩre wakwa wa kĩroho kuma 2016 nginya ũmũthĩ, ndingiuga mũndũ akue, tondũ no njuge Charles ĩtĩkĩra kũhurũka ũguo ũhurũkĩte, na niĩ thiĩ ũguo thiĩ. Ũthiĩte. Tondũ korwo warĩ ho cingĩbika, In another way, cingĩkua. Beatrice, reke njũrie atĩrĩrĩ, wĩna karũgendo kega na mwathani. Very. Nĩ encounterete na Ngai waku. Ngamenya Ngai wega. Na ũkamũerewa. Ĩĩ. Na ũkamũfama, ũkamũerewa wega. Na ngamenya atĩ Ngai endete ngatuĩka kĩ. Ndiba none atĩ we gũkorwo wĩ mũtumia, wĩ nyina wa ciana rĩ, gwĩ kĩrĩa Ngai endete gũgagũtua. Ũthamaki kĩũtungata-inĩ kana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ma He ũndũ Ngai agũtuĩte. Na korwo ndatũrire na Charles Kwandĩo na Charles nginya mũthenya wa ũmũthĩ, Tũngĩkũranĩte. Ningĩkua ingĩrĩ na kũu thutha kũraihu. Koguo ũndũ wothe ũkĩhanĩka ũkoragwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Nĩ ithuĩ tũtaerewaga ta mũndũ ũkona atĩrĩrĩ, nĩ wate mũthuri ruo, ũgeka mathabu ta mũndũ, na nĩ ma Ngai nĩ akoragwo ĩ maũndũ mau mothe. Ũgeka mathabu ta mũndũ atĩ rĩu arabu ũkona mũtũrĩre gũcoka na thutha. No instead ya mũtũrĩre gũcoka na thutha, ma Ngai akoya akĩndayaya, mũtũrĩre ũthiaga na mbere. Andũ makwĩrorera maretereire mone ũgĩthira, maretereire kuona rĩu ndirikana ndethagĩrwo karori o mweri, bokere indo nyinũke. Ũinũke gĩcagi. Ngĩmera Ngai wa Charles nĩwe ũrakinyirie Charles hau, rĩu arainũkire gĩcagi akarangĩre mũgũnda, niĩ na ndĩ Nairobi. Ehe, wenderea Niĩ na mũtũrĩre. mũtũrĩre. Na ciana ikũre. And right now your daughter, she's in form 2. Form 1. Yeah. Form 1 ĩno yathomwo mĩaka 2. Rĩu atĩrĩ, na mwana ũcio nĩ mũthomu, nĩ ciana ici ingĩ, no there's God in heaven. Nĩ kũrĩ Atĩ Ngai. ũnyitagĩrĩra ngoro ĩhanĩte gũtinangĩka, ĩhana ta ĩtarĩ na kĩrĩgĩrĩro na kĩene, ĩkagĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani. It is gũtũra kwa Ngai nĩ kwega. Nĩguo. It will have to encourage somebody atĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai. Rĩu rĩ, ha ũhoro wa ũtungata rĩ, wathire atĩa na kwanjĩrĩirie atĩa? Ngwĩciria atĩrĩrĩ, kũrĩ nĩ twĩingĩranagia na maũndũ kana tũkaingĩrana na andũ mangĩtũma hihi ndũkanakinye na ndũkanatuĩke kĩrĩa Ngai endaga. Ndikuga Charles arĩ mũru, arĩ mwega, tondũ arĩ mũthuri wakwa ndendete. No hihi rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai onire atĩrĩrĩ, nĩgetha Beatrice ũkinye, ũthiĩ ũkinye hana rĩ, itabidi niondoe huyu. Despite ya gũkorwo kũrĩ na ũcaitani wahũthĩkire rĩ, Ngai nĩ etĩkĩririe. Nĩ aliachilia. Ngai nĩ etĩkĩrire na akĩona nĩ kwagĩrĩire. In fact ũmũthĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai. Na ngera Ngai nĩ ndagũtĩa tondũ ndakũhoire ngamenya gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe wekire. Na Ngai agĩtũma ũmamenye. Kwĩ hĩndĩ yũragia Ngai ciũria akirĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo ona angĩacokeirie ndingĩanyũkire. Ndũngĩaereire. No rĩu njũkaga menyete bit by bit, bit by bit. Na tamaga nginya mũthenya ũngĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ndikũhoya mũndũ akue, na gũtirĩ mũndũ wendaga mũndũ akue, no Charles hurũka, tondũ korwo ndũraga nawe, Ndũngĩmenya ingĩrĩ nĩwe atĩ Ngai. mũhunjia. Charles akua nĩguo ndirikanaga ndathire Bible school, ngĩthiĩ mĩaka 2, rĩu ndarigagwo niĩ we nĩ ahunjia mathiaga Bible school. Ngai agĩkũharĩria kũharagĩria kaũndũ kega, kaũndũ kega. Andũ Na gatirĩ magagwĩta na mũhunjia. Na gatikoragwo na nditi. Hatirĩ na mũng'ang'ano. Na gatikoragwo na ona ũritũ. Nĩ tondũ nĩ nĩ Ngai nĩ wa mĩbango. He is the author and the finisher. Nĩ ũkoragwo Biblia yugaga atĩ mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ make. Koguo ũndũ wake ũrekereria nĩ oĩ atĩ he handũ ũgakinya Beatrice, na nĩ ũgakorwo na mwongozo ũngĩ, nĩ ũgakorwo na ũtũũro ũngĩ mũno, tondũ nĩma nĩ ũtũũro ũngĩ, 'cause in your mind ndwecirĩtie atĩ he mũthenya ũngĩ ngatuĩka mũhunjia. Hihi ona kwanyu warora background kũrĩa ũnjĩraga nĩ Nĩwe ACK, gũtirĩ nĩ mũhunjia. ACK. Ĩni. Nĩ ACK. Koguo kwa mbarĩ ĩyo gũtingĩkũrio kana ona ũgĩcũthĩrĩrio nĩ hihi nĩ andũ a itũũra kana andũ a kũu, gũtingĩtĩkĩtie atĩ hihi nĩ maroraga failures, downfall yanyu, maũndũ manyu ũrĩa you are not well up, challenges, but Ngai nĩ agũtũmire mũthenya ũmwe atĩ no ũrĩtuĩka atĩ ndungata yake kũna. And right now you are pastor. Yes. Beatrice. Ngera and a mũndũ singer. ihinda makangera mũtumia ũrĩa mũthuri wake ũkuĩte atĩrĩrĩ, ndũkenyarare na tiga kuona mũico waku, ona tiga gũikara hau ũmũni mĩaka yothe, tondũ gũkua nĩ gũkua na gũtirĩ mũndũ wanakua akariũka. In fact we nĩwe raithi gũgathiĩ ũkore mũndũ ũcio. No korwo wenda kũmenya atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Ngai gũkũmba ti nĩgetha ũtuĩke nyina wa, ti nĩgetha ũtuĩke mũtumia wa, kwĩna gĩtũmi kĩa Ngai. Biblia yugaga atĩ Mungu alituumba ndiposa tuweze kumwabudu. We ũtungataga Ngai waku atĩa? Nĩ maũndũ maingĩ atumia manakuĩrwo na makeingĩria maũndũ-inĩ matarĩ na Ngai, o magĩetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre. No ta wĩhithe kwa Ngai wone ũrĩa Ngai ekaga. Nĩ tondũ rĩrĩa andũ maneterera mone ũgĩthira, ma Ngai akuoyaga, mehũgũraga makoria, ah, kawathiĩ atĩa? Magũkwambĩrĩria mĩtego metereire ĩkũnace, makehũgũra magakora ũi, ũmĩrũgire tene. Ta wĩhithe kwa Ngai, ta wĩikie kwa Ngai tu. Tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ umithio. Niĩ ndingĩtara hathara. Amen. Kwa Ngai Amen. Waiguga ta wanyoike ona kwa Ngai gũtarĩ kwĩrĩrwo muoyo. Niĩ kaba Nĩ kaba ona kwa Ngai. thabibũ cia gwa caitani cierua ndikwenda. Rĩu wĩ mũini? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũini. Aha, wĩini naguo wanjirie rĩ? Ũini ndarĩte Charles arĩ o kuo. Rĩu ũguo niĩ ndoĩ I'm good at singing. Rĩu maũndũ mau mangĩ marĩ mahunjia. Niĩ ndoĩ nĩ kũina ndainaga. Rĩu Charles arĩ o kuo no ndainaga. Na Ngai akĩndeithia nĩ ndutĩte album 2. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwega na no ngũthiĩ na mbere na kũina. Amen. O ngĩhunjagia Ngai. Amen. O ngĩreraga twana tũu. Amen. Hey, na bado ũrĩ o mũhunjia? Mũno. Na rĩu for now ũra minister kũ? Aha. For now ndĩratungata Ngai kanitha wĩtagwo Crusaders for Christ, wĩ roundabout ya Stadium, Jogoo Road. And ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Ndũra wa Waruinge. Amen. Kũu nĩkuo ndĩratungata Ngai. Amen. That's nice. Good. Rĩu mũroreri witũ angĩenda gũkũ invite rĩ, wĩinaga nyĩmbo mũthemba ũrĩkũ? Nĩ worship, nĩ praise, kana ciothe nĩ ũmixaga? Ndũĩ njiguaga he arĩa me Ngai nĩ ta Ngai amageithĩirie mwena wa worship, they are worshipers. Na kwĩ angĩ ndangĩina kwa worship no ainire cia praise. Hiyo no ngĩmũrehe kwa praise ndangĩ gũtingĩgĩa na flow ta ũrĩa angĩ worship. Okay. Ngũĩ rĩu wanjũria nyina cia Shakira kana cia Aca, rĩu cia kwa Ngai. Tũkĩũĩ kwa Ngai icio Praise na tũngĩkĩina. worship ciothe nĩ cia kwa Ngai. And I'm good at both of them. Amen. So you are gifted. Ĩĩ, na no njĩre mwĩroreri wĩtĩkĩra gũka tũgoce Ngai hamwe thĩinĩ wa Crusaders for Christ. Nĩ kanitha mwega wĩna ndungata njega. Amen. It's a house of prayers, Amen. house of love. Nĩ twendete ageni, nĩ twendete andũ. Amen. Ũkai na nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Na ũngĩnyenda niĩ rĩu ndĩ Beatrice. Ũngĩ tũngĩkuona Nĩ raithi atĩa? mũno kũnyona. Wa mbere no ũke kũu kanitha nĩ ũkũngora. Amen. Wa kerĩ nĩ ndĩ namba ya thimũ na mũno ya M-Pesa. Rĩu ndingĩheanaga ya Airtel, ya M-Pesa. Na nĩyo 0722 753 710. Ĩĩ. Cokera rĩngĩ nĩgetha hihi ndanaigua wega, hihi nĩ ekũhĩtũkaga. Hatirĩ, 722 753 710. Amen. Ĩĩ. Ah, thank you, Beatrice. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkũ kũnyita na nĩwoka na ngũhoka mwĩroreri witũ harĩa ũrĩ nĩ waigua ndungata ya Ngai Beatrice Wambui ũrĩa akoretwo na karũgano, nĩ akwĩkĩra mwĩhoko, nĩ akũhe na kĩrĩgĩrĩro atĩ kwĩhoka Ngai regardless ndatara ihinda rĩu rĩothe Wambui agereire kuma gũciarwo gwake. Can you imagine, mũroreri wakwa, kuma gũciarwo akoretwo na challenge, but God has been faithful to her nginya kũhika gwake, ti college, ti cukuru. Mwana wa ithe witũ, ũgereire kaũndũ karitũ, ũgereire kaũndũ, but Ngai akũnyitĩte kĩndaraya. Ndĩandĩkaga novel. Eh? Ngai akũnyite. Koguo kwĩ mwĩroreri witũ, nĩ ndĩrenda gũkũmĩria atĩ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ mwĩhoko kũrĩ arĩa metagĩrĩra Ngai. Beatrice erĩgĩrĩire Ngai from the way day one rĩrĩa akorirwo itũũra-inĩ rĩao kana agĩtwarwo kwao na agĩtwarwo nĩ mamu wao gwĩ baba ũngĩ ena maũritũ, ena changamoto cukuru, akatwarwo mbeca akarutĩrwo harambĩ, ikarĩo, igakombithio, but Ngai ndanatirika. Kĩoneki kĩa mwarĩ ũyũ no gĩgakinya harĩa Ngai endete, nĩ tondũ Ngai kwĩ Ngai wa ihinda na kũrĩa Ngai augĩte atĩ Beatrice agakinya handũ hana. Ngwĩhoka na ngetĩkĩria Ngai atĩ mũthenya ũyũ ũroka na nĩ tũkegoca Ngai tondũ egũkorwo na wĩira makĩria wa wĩira, nĩ tondũ kũrĩ kũrĩa Ngai na ndamaka. Mwarĩ wa ithe witũ, wherever God has purposed you to be, to the destiny, gũtirĩ mũndũ ũkagirĩrĩria, ona ngoma mwenyewe no akainamĩra ciugo cia Ngai. Ona ngũgĩcoka haha njĩtĩre andũ mũcere tũrĩ. Amen. Na Ngoragwo by the way, Beatrice, ĩĩ, hau nĩ ngũriganĩrwo nĩ weka wega, kwĩna ũndũ. Ndiũĩ, ndiramenya. Nĩ ngũria Mwathani tondũ nĩwe ũmenyaga maũndũ. No ũrĩ ona hope. Rĩu rĩ, hope no hinya kwaga angĩkorwo nĩ andũ ũrahe mwĩhoko, nĩ ngũkĩaga nĩkĩ? Amen. Ĩni as long as nĩ ndĩrahihia ndĩ mũgima rĩ. Kĩreke ngwĩre atĩrĩ, takĩmenye nĩ tũgũka haha tũcokie ngatho, na rĩu ona ti gũcokia ngatho, tũgakorwo tũgĩgwĩtĩra mũthenya na hĩndĩ nĩna ũke ũrĩe mũcere wa Beatrice, nĩ tondũ tũretĩkĩria Ngai ũcio mũtware na tamaka. Beatrice, God has not done with you. Ũgũthiĩ praises to praises. Good. For God's glory. Amen. Ithuĩ twĩ CTV Kenya na twĩ gũkũ. In our studio, na nĩ twakena gũkorwo twĩ hamwe nawe. Ndona mathaa maitũ nĩ mathiĩ, na nĩ tũrĩarĩkaga o mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na wĩira, no twende ũkorwo hamwe na ithuĩ ũgĩtũhe wĩira waku. Ũngĩkorwo nĩ ũkorwo in our screen, nĩ ũkorwo namba citũ cia thimũ, nĩ ũkwaria na ũmwe witũ. Twĩna secretary, twĩna director kũndũ gũkũ, na nĩ tũngĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ tũrũgamĩrĩirwo nĩ synagogue, na nĩ tũĩ Ngai nĩ interior na interior of design, na Ngai nĩ egũtũrathima nĩ tondũ kamweke gaka nĩ ũharĩrĩirio na ngaharĩrĩrio nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe na hinya, ĩmenye Ngai na ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro he thĩinĩ wa Mwathani atĩ rũciũ rwaku nĩ rũkwagĩrĩka, nĩ tondũ kwĩna mwĩhoko kũrĩ arĩa metagĩrĩire Ngai. Tondũ angĩkorwo ndwetereire Ngai, nguona rũciũ rwaku nĩ rũgũthiĩ, mũthenya waku nĩ ũkwanangĩka. No nĩ tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩro he Ngai, arĩkũheaga hinya wa kwenderea na kũmwea na kwĩrĩgĩrĩra. Na wa nĩ njũĩ warĩ mũhoi, prayers works. Koguo ũgĩe na ũhoro, ũkorwo mũndũ wa kũhoya Ngai, ũkorwo mũndũ wa gũciki Ngai, no wethe andũ arĩa mangĩrũgama nawe, tondũ ningĩ waikara kando nĩ ũkũigua ta makũmbĩ mangĩkũnina. No wagĩa na andũ mangĩrũgama nawe, ahoi Ngai na manakwe, ti a gũgũcengeria, ti a gũgũruta nja, mangĩthiĩ kwa rũgendo nawe. Beatrice nĩ mũirũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ God has been faithful to her. Koguo o nawe mũthenya wa ũmũthĩ, mũrori witũ wa CTV, Ngai nĩ egũkũhe kĩrĩgĩrĩro, nĩ egũkũhe hinya, nĩ tondũ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa meragĩrĩra. Niĩ nyuma wa gũtabarania, njĩtagwo Rahab Wambui, na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Ona ni ngoragwo ndĩ gũkũ CTV Kenya. Koguo ũngĩũka gũkũ our studio, you'll find us, na nĩ tũrĩkoragwo tũkĩhost on Tuesdays from 8:30 nginya harĩa Ngai arĩtũhotithagia. Koguo ũngĩkorwo wĩna rũgano rwaku, ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũshare tu kũrĩ viewers na kũrĩ andũ a Ngai mamenye Ngai, nĩ wega ũngĩ contact na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega, na Ngai nĩ egũkũrathima. Koguo wĩ karibu mũno ũtũmenyithie harĩa ũrĩ, ũrĩa na wĩra waku, no twende kũwĩigua nĩgetha tũgĩkũkaribisha, tũkũhe platform ũhote gũkinyĩra nĩ ngoro nyingĩ ciũrĩtwo, nĩ ngoro nyingĩ itarĩ na kĩrĩgĩrĩro ona ciĩ bũrũri na bũrũri wa nanja. Koguo no ũkorwo wĩ ũteithio na kĩrathimo kũrĩ andũ acio makĩmenya kwĩ Ngai wa kũheana mwĩhoko, nĩ tondũ nĩ ahete Beatrice na nĩ atũhete ona ithuĩ nĩ twagĩa na wĩra ũngĩ. Ona nĩ he handũ itaroĩ ndakĩmenya ũmũthĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ndagĩa na ndagĩa atĩrĩrĩ, I'll trust in God. Good. I'll have faith in him no matter what, no Trust matter and the obey. challenges. Twĩhoka Ngai. Trust We thank and God obey. for that time and that session. Nĩ twakena, nĩ twarĩkĩrĩria gĩbindi gitũ, na Ngai akũrathime, our viewers, wherever you are, na Ngai amwĩke wega. Tũgĩcokereria rĩngĩ next Tuesday. God bless you and be in touch in Jesus' name. Amen. Wow. Thank you. Jikia cia maitho. Cia maitho. Thank you. Welcome.